Urathi na mbe na kwihariria nigetha gutigira ati ni wakorwo gikenera Christmas na njirira yerekereire. Ni njitagwo Ngugi wa Karanja MC mubui wa mbare ya marigu kinyamukire mwe kwa imwe uko gwa Kameme TV. Umothe tabara ya kwibanga tugutwarana nginya thaa thita hinde tuko tugiciarithia gakenge uko gwa Kameme na tukagia na munyaka munene muno ati umothe tuko twi haha nigetha witikire gutwanda hamwe na ithii na ni tukwenda gucokia ngatho cia mwanya muno tondu wa mwene nyaga gutuhe mweke uyu. We mwega watinda atia no rehariria maundu maku no maragacira gweka maundu macio mothe waiga twambirie tabara ya kwibanga ndamenya andu ingi muno marikite kuingira giciagi arata ni mokite kwina andu marendia guoya kuugo kwina ngari cia kuugo Njeri wa nyina ng'ania ni arokire riu kuugo ri kwina mothio mageni mothe ni tukwenda kumanyita ogeni thini wa tabara ya kwibanga nigetha bitikire utwana hamwe na ithii riu andu ni matuthikirie ga tutike uko tugitwana na njira njega aikoro Ngai na murathimite ta family mwe tuko tukiria maundu in general marahutia family mothe tutikuga ciana ikome tukwaria maundu mara marahutia andu othe no wega ciana ikome tondu mutugo wao gwikoma no horo cio gwikorwo wi mwega nigetha maundu mathi na mbere ko makigacira nitukuhega mweke wa guthi na mbere korwo gitwaririe kwetukira Kameme TV Kenya iyo ni Facebook ya Kameme TV Kenya ugithini wa fan page itagwo Ngugi wa Karanja MC official nukorwo gitwamukira ugithini wa Twitter Instagram na YouTube ni Kameme TV Kenya nigetha bitikire gutwariria no twandikire ndumiri nguheko tukira 21182 guku gwa Kameme nigetha gutigira ati ni watwana hamwe na ithuthi na tabara ya kwibanga na ni njuni tuguthi na mboko tukira ni korwo Ngai ni amurathimite ta family ni wega kurira tabara ya kwibanga nigetha maundu mothe matuike ma kugacira ni njuni tugutwana wega nginya hinde maire ya siri handa wega thaa thita umuthi tunengere to mbeca cia kuhe andu mbeca cia thiguku andu ra matai na thiguku ni tuko tukemaikia mbere nigetha muthenya wa rucio makona kindu magikia muhuko na mbeca cia nyuni nengeretwo haha nigetha ngunengere na mbeca icio ni gukunengera thutha kahinda gatari kunene tondu urekora undu mutho uria umenyerete wathi gwa paybill ukandika 825454 account imwe gekira Kameme ukira ciringi 99 na ni joy pole ni ugutwikirira hau uguo nigetha murori witu tutike wa ukorwa kimenya no mbere ya pole atwikirire hau uguo ageni akwa ni marikite kuingira thiini wa studio pole ndona ni watwikirira hau uguo urabatara gwikora undu muhuthu tu uthie kwa M-Pesa wathi kwa M-Pesa uthi gwa paybill wandike 825454 account rimwe ikire Kameme wekira ciringi 99 warike kogo wikire okay kwenda mundu guhe 300 kwina ungi guhe 20 ciothe ni cia gutigira thiguku yaku ni atuika yakore kigacira na riu tondu mwe kugo kwina andu maiga mbeca ici andu aya mukona minyonyo aikoro ndwitikitie ciho tigana nacio no we urabatara mbeca cia thiguku ugwikora undu muhuthu tu thimu yaku thiku M-Pesa wathi kwa M-Pesa thigwa paybill kwandika 825454 account rimwe ikire Kameme wikire ciringi 99 wareke wekira ciringi 99 weterere oragari maita mingi nogo wina munyaka na ni njui maundu maku no megutuika makoro makigacira ni tanya riakwa ati muthenya umuthi twanarike tafari ni gukorwo gwikitie mbere na we kigenaga thiguku kiega na maundu mothe matuike makugacira. Thank you ageni yakwa ni tondu wa gwitikira guka. I know being on a Christmas Eve andu ni makoragwo mena mihango mingi muno ona gwitikira guka haha uguo ni is a sacrifice na tukutiudaga ucio ndu wa kawaida. Thank you karibu sana Ndegwa Bull. Thank you. Imoka na ngaro eno mwathani arogoco rakera kuigua ngaro ndakwira biu wakiamari ni murathime ni Ngai na turakena ni kumuona wa mbere ngiambe ndehe ngeithi ciakwa cia Merry Christmas na mbere ni gucokeria Ngai witu ngatho muno mwaka uyu atwanite na ithui gwakona mbara gwakona moritu na riu twakinya hindi ya Christmas hindi ya gukenerera ngeithie mwiroreri witu na ngeithi cia wendo wa Mwathani Jesu Kristo. Thengiũ nundu wa gukoragwo Kameme ugatwirorera thengiũ nundu wa gutwenda tithwe twi kwaria muno no ni mukenaga riria tuoka na mukamukira na mukanyamukira ta nie ndi Pastor Ndegwa Bull ngacokia ngatho muno njoke ngeithie family yakwa nyambiri na mutumia wakwa etagwo Pauline ne haha mucii haha ria bai hau uguo na mena twana twitu tuothe na mena sister yake sister itu gwitwo Shiko mundu gwitwo Kamau na baba witu gwitwo Bwana Shege ona mami witu ekuria bũrũri wa USA njoke ngeithie my father no bũrũri wa USA kwa ni my mother nyina wa Pauline. Oh okay sawa ni Ngai ndakĩrĩ mwega irakuoete ũguo ndukanjara na itherũ
riu njoke ngeithie my father etagwo Mr Muriithi Karingithi ekuria na Rumoro na andu agwitu na Rumoro othe njoke ngeithie my auntie na my aunt Kome kuria Utawala na mwanake wetagwo Paul ni my cousin na ndimwe Paul ni arucite baba wao na arahurukirio wiki ino na tugacokeria Ngai ngatho ni gutuma tuone muthenya wa muthi njoke ngeithie andu adatinda ngitungata muthenya wa muthi me kuria Ruiru priesthood Ruiru kuria bypass ndimacokerie ngatho muno nyina na ithe wa Ciro acio nio makoragwo hau kanitha-ini marutagira wira hau na manjirire ndakinya ngurehere ngeithi ndaciamukira ngeithi cia mwico nigetha ndicoka kurehe icio ingi ni ndumirwo ngeithi ndire muno ni ndumirwo ni ndatumirwo ngeithi ira turari kwa commander kuria kwa Apostle Ng'ang'a mwiritu wake wetagwo Ciko ni arahikaga na arahikirio ni mwanake wetagwo Shem wa kuma kuria Meru na ni ndiramakire muno na ndirakena muno ni kuona nyina wa Shem na family yao andu akuria Meru ni matwendete muno na maranjira ndakinya nguretere ngeithi ndaketheka na Kimiru mundu ageithagio muga wauga ukauga muga muno muga kairi riu gakigeithika uguo mamukire ngeithi icio na wish mwanake ucio gwitwo Shem na Ciko wa Dr Apostle Ng'ang'a ndima wish all the best in their marriage thank you muno muko wangapi riu ri tugeithie twakera bro ni tondu kugeithia erore ndenda kugeithia erore na wendo muingi muno muno tondu kuma uria kwahanikire ndi ndoka guku by the way ndirigite guka haha nigetha tawe ngucokerie ngatho ni uria mwanyitiriire mathiko ma muthuri na andu othe mokire maigue ni ndakenire gikeno kinene ndingihota kwirwo mundu no ni ngwenda kuga ni thengiu na kuma hau Ngai ni akoretwe na ithui ona tariu ni nderwo ndimugeithie muno ni ciana ciakwa na tucucu mauga ndimugeithie muno na ni ngwenda ona kugeithia specially mami tondu niwe my role model ni nyenda uikara ngimuririkanaga na my brothers na my sister na muthuri wake meha Ruda na my brother Ruiru ona niwe wina mami tagwo Peter Muthui na ungi witagwo Gitonga wi Murang'a na atumia ao na my sister in love watigirwo ni my brother third born no ni tumwendete tuturanagia nake o wega riu ngigeithie nginya aria twi hakuhi muno aratakwa ta nyina wa Ciko Grace Buta ona Bishop Jane King'ori ona ari holiday acio othe ngamageithia tondu ni andu a bata hari nie ngakiuga ni wega ona aroreri gukaga gutuona na gututhikiriria na toguo Mburu auga ti ithuĩ the best no ni Ngai utuheaga chance na gĩa twaheo reke tugakihuthira nao magatuthikiriria o uria woka haha akoragwo amuritwo na kuri uria ritwo kiauge niguo karibuni sana asante thank you na emorori witu ntukwenda kunyita ogeni thiini wa tabarira itu ya muthenya wa muthu ya kwibanga andu makoretwo makihariria Christmas njega muno na ni jeru no marehari no mare hanini ndumitwo ngeithi nyingi muno on Tuesday ni kurikana twari mathiko kundu gwetagwo kuria Kambirwa bathika muthuri muthe Francis ndahirwo kiria ngeithi cia Christmas tugithie kuria mwena wa Gaturi tukihingurira mundu etagwo master nyumba muthenya wa Friday twatindire kuria gwitu mucii kuria Kabuge escarpment na ningwenda gutambura muthuri etagwo Gikaru na itha wa Kahihia na Mr Ndungu wa Nyagakufia na aria othe maratwira na Sifu Kamu wa Mamu na itha wa Muiruri na aria othe twatindire kuria gwitu mucii muthenya wa Friday ndimorithirie Merry Christmas and a Happy New Year na maitu ni akenaga muno ndamugeithia TV ni etagwo nyina Njiko wa Karanja na my sister wa Njiko na Ng'ang'a na Njeri na Mungai na aria othe maratwirorera getikira ukoro ngioya mweke u nigetha ngoro ngimwendithia Christmas njega nyina akwe na ithe wako Yesu ni akuria tukirutite mutumia ni maratwirorera na Irungu na mutumia wake na Elijah
icio ngino nguthi ngigethenagia nginya gwata Njeri na andu aria angi twakunyita ogani thiini wa tafari itu ya kwibanga tuguthi na mbere na ukuru na niguthoma ndumiri cia nyunyu murithanĩria Merry Christmas nigugeria gucithoma nigetha tugie na mweke wa gukorwo tukiendithĩria andu aria angi thigũkũ njega no hote gukorwo ngihe mundu mbeca nigetha kwena mbeca cia thigũkũ no ukorwo wi hau uranjindora na nduri na kindu ungiria muthenya wa rucio kana nduri na mbeca cia gitwara family yaku out muthenya wa rucio riu ndi na mbeca nengere tuha nigetha ngunengerie thutha wa kahinda gatari kunene ciringi 300 nguhe andu eri na kwina andu eri nguhe 20 na kwina angi nguhe 1000 andu 10 ni kwenda kunengera mbeca thutha wa kahinda gatari kunene urabatara gwikora undu muhuthu tu uthie kwa M-Pesa wathi kwa M-Pesa uthi gwa paybill wandike 825454 na warike wikogo wikire Kameme wikire ciringi 99 warike wikira ciringi 99 wikire okay o ringi wi hau na wina thina wa kimuhuko na nurabatara mbeca nigetha ngunengere mbeca farifari urabatara gwikora undu muhuthu tuthi kwa M-Pesa wathi kwa M-Pesa uthi gwa paybill wandike 825454 account rimwe wikire Kameme warike wikira Kameme wikire ciringi 99 warike wikogo wikire okay warike wikira okay wetere nigetha njuke ngunengere mbeca thutha wa kahinda gatari kunene tugithi na mbere na tafarira wa Kameme haha na thank you neto dwago tutira testimony nete Ngai atumite ukorwo we very strong na ni njui riu mutumia wa ndigwa what the message you have kuri atumia ari andigwa atumia ndigwa ngumera maume kaburi-ini tondu aingi maturaga macuthiriirie kaburi mundu akaga ku improve mari areka na tondu no tuonete Ngai uri arona rugama na atumia ndigwa thiini wa maandiko ri na maandiko mau nimo twitikitie ri ni gwenda kumera maikare metikitie Ngai niwe muthuri wa atumia ndigwa na ni murori wa ciana cia ndigwa na kuhanaga tari uria Uzia akua Isaionire iguru ti kuga athuri makue no ni kuga hindi yo watigwo ndukeiguire tha ni ukuhingurirwo iguru na ni ukuriona na ni ukuona rikiruta wira na tuikare tumatite athuri acio nginya makuite nigetha ona ciana ikonaga ni watigirwo na ni wehandire na ni waciteithirie ni warugamire nacio tigucinagira ni ndikwenda maundu maingi thoguo ni akuire riu ucio ni murimu twehere hau twitikire gutwika strong na turugame na toria ndiraugire aya nini mangikiona mundu ni mahike tondu maandiko ni mamwitikiria it is until death do them part hike matigaikara maisha TV ni akiga ngaro ere guikara ere oiki burudo ya rumene gwo tuonaga acio akura kurureke mareko marute airitu kirira na ciana tondu kwi miaka ungigithie kuhika ona ugire mathina maingi tondu riri ndugukiona mwanake ugukiona muthuri mukurakuru riuri wakiambia tumathina abiri mwarania wagito pressure akihota kuma kirĩngari akũrakũrũ nĩ maikare metereire mwathani na matuĩke role models cia hiki anini na ciana icio ndige aya nini nĩ mahorerwo njĩtĩkĩria ngũri uguo tũkĩambĩrĩria tabane tondũ rĩngĩ no korwo kwĩna mwĩrori ũtarĩ wagĩa na in touch na rũgano rwaku how did you journey with your husband for the last 18 years number one kujanire no mere arahanaga atia rugendo ri rwendagwo urwitikire ungirwitikira taru wirwo atiri kuma ni uguthi maguru nginya utawara no ambe witikire ni wathi maguru nginya utawara wikeke tu mazoezi hau nigetha uhote guthi rugendo so number one akorwo riu ni ta muthuri ka mutumia ri uririkane ni kuri mihitwa wehitire ona kana ni kanitha-ini kana mwari cube mukirana ma Ngai muri inyueri Ngai ari witness no ria mwa promisire ni wega kuhingia kugo ni karugendo gakwa ka miaka 18 na muthuri ri gatongorio ni Ngai tondu ni andirikanagia uhoro wa mihitwa na ninga mwira wa njira andu ndaturirio ni Joshua 1:9 I have commanded you to be strong and don't be afraid I will hold your hand till the end of time na niguo arekire koguo rugendo ni ruhuthagio ni Ngai tondu ndikwiciria ya andu ndaikara thi kurira kana kuria Ngai
what ndidaga ndawa ciake ndidaga irio ndaria ngutha ndaria gera ngero so ni maisha marakirio mega for the sake ya muriri urera ri I'm still on you ri hi ungimutari hi muthuri waku niku ari murwaru for 18 years muthuri waku arwarite mental illness for 18 years diguthi into details kuria waumire but that's a fact arari na murimo wa meciria na Ngai ni mwega tondu ndakoretwo 06 da graduate na counseling na ni ndathomete horo wa mirimu yo yothe mental koguo ni ndoi guthiaga atia when it is this stage guthiaga atia when it is this stage guthiaga atia ucio ni undu wandeithirie muno tondu horo wa mundu murwaru hakiri we no ureciria handu hake na nigetha ndagatuike violent no nginya utuikage withi no kanyihaga no gathaitha koguo ri kuri atumia ingi maugaga ndingigithaitha no ukwaga guthaithana ni muthinjiri Ngai wa gwaku o uria aya mari athinjiri Ngai na mahetwo gitio ri no go twagirirwo kuhe athuri tariu angirwara homa no wone atumia mangiunikira na gwake keikurorwo magitwara matunda na indo icio ngi ucio wi nyumba mbiriria ku Jerusalem nigetha no kiumagara kurora uria wi Judea ri wi murathime so ndenda kwira atumia athuri ni athinjiri Ngai ni wanene a mucii ni wakuya kirathimo kia mutumia na ciana na ithu atumia ni twaheirwo kindu gitagwo grace mutumia waku no okuite grace ya gwaku na nikiona muhiki angiura muci ugagayaga ugathira koguo ni ndirakuite grace yake na nikio atanaria thina even 1 minute koguo ri murimu ucio ni urandutire maundu maingi ona kurwarirwo ni kurandutire who is your friend who is your relative uthomaga maundu maingi muno ukauma hau na PhD ngori atiriri na murari wakwa nike tuthome na wakiamani muthuri waku guikana muthuri murwaru meciria miaka 14 is a journey hena tu maundu wana igwa ringi tukago society uria yoyaga mutumia ucio urarirwo ni muthuri uria tumiario tuikagio hau uguo niki kiratum ni waiguite undu ta ucio ithi ndwari mathiko-ini na ndaugire atiriri niguo ndenda mwiroreria igwe muthuri mutumia angikua family ya muthuri ugaga ni maundu ma Ngai ni mwathani weko no muthuri angikua ni muka wa muroga ona huthagirwo ritwa riu katari kurogwo ni muka koguo nani ndiaepukite no nderitwo atia uguo but then ciugo icio cia I commanded you not to be afraid ndakinyaga ta thigari kanga ni ndi ndainainio ni uria kureru because I'm not guilty we guilty wikite kaundu ni woinainaga no ni ukuigwa riu ni magithire muno tondu nginya kanitha ni maretiki uguo ugakirigwo winaku but because of the counseling I had ni twiragwo mundu stressed tondu na stress no part of mental illness mweherie environment iria rathukia muturire wake umutware handu agukena riu nikio ndamurutire Nyeri ngimurehe Nairobi ngiuka transfer ngiuka na murigo wakwa ngikara naguo na turaikarire kuma 2015 nake guku Nairobi na hatirari na thina so it has been a journey and it was a journey but I thank God it was easy for me. Okay. Mundu ngino aremwo. Wena andu angi muno ni kura moraga. Athuri aingi matigagwo na ndina namba nene ndiraririo na riu guthaitha. Macoke mucii tondu ni wateithia. Na ndimeraga wega na githungu. A helper is richer than the helper. Koguo help wenu ri wa mitiga ni helpless. Na ni agukua na ni ukorio thakame yake koguo ni ngoretwo ofisi wakwa ngiaria na atumia aria maranoga kuma mamenya uhoro na maona mitandao ni mokite muno na tukaria no kona ni macoka na ni mathie kurora athuri ao tondu likewise ona inyu mutiri konyori tariu tukiaria makone ni ndarwarire kama ngeahikanitie the following year
Yora mundu atari oburu waru. Ona itari buru aru tugicireria no rware ona kambe ya kwibanga ithe ndwaririkana kanyamu karia mutumia aroritie muthuri kahora ingikua ri no ugie mundu amwira uri gugikua ithe ndikugia no oke guku agugithi na nyumba ino no amitiga no ekire nguo ciakwa aguyukana ciake no na cingimuigana ri ithe to agikire muthuri ahingicanirwo hakiratu arorio ona iratu ciakwa no ekire amwira ucio ekiraga namba 6 ya thuri rimwe ni mebanga mbere koguo candidate mbere inyuĩ nĩguo mũhana but ithuĩ nĩ tũrĩ tha icio cia ũmami mũtumia wa mũndũ ukamuiguira thatu. Thank you. Etaberia wega buru na you have an experience ya kurera kuma maitu wanyu amutiga. You know urereto nuni na experience we na wonete kuma maitu wanyu amutiga. Direta kwaria muno tondu andu megicagi. No ndungiaga uma talk the truth. Wakiama ni ari ciugo cia bata muno na cia goro muno na ni ndura njokagira na ni njugaga atiriri 90% muthuri angikua mutumia ariaga thina ciana igaikara wega no mutumia angikua most of the time muthuri aikaraga wega ciana igacemania na mathina ithiaga uguo na rimwe njuge otoguo wake amauga ri ni uria Ngai ombite mutumia ni wohotaga guteithia nginya maundu ma ciana ithu athuri ono ngigwa mundu agitia ati nderete ciana 5 kurera gwaku we mundurume gutikoragwo gwe kurera pase we ukoragwo provided muno tondu ungitigirwo ciana icio hau it is not an easy thing koguo nie ni joy atumia ni marutaga wira wa magegania muno na experience yo ni ndeheana riu ria ciana itari mucie tondu ona mutumia akwa ni njira ni maranjirorera na ciana riu no I know it is not an easy experience na hari undu ndiraugire ngugirira turari ngwicira turari kwanyu na ndirauga ndirathaitha atumia aya tondu wake ama neuga wega muno na no nguongerera ithu athuri turiega muno nie ni ngurera ciana cia mundu ungi na ndicierere na ndiciethomithie na ndicihe wendo wakwa wothe no mutumia guthi gukora kundu kurari na ciana taru ni uguo mai mathakuire mutumia ungi guka kuu kurera ciana icio is a problem ndiwe maturagia ki kugia na ngoro yo ya ati na nikio ndiragiria atumia na ihinda ria thiguku please wathi wona mundu no kore na ciana icon raigwa ni guthi gutesa ciana icio tiga kuhika ikaraga kuraihu na family ya muthuri ucio tondu arakurehe gwake kuu kurari na mutumia ni tondu muthuri uyu ndehota gukira rucini athambie ciana ithuĩ ona korwo tukiragwo ni skill ri hari maundu ithuĩ agikuyu tutari twaingiria thiini wa system itu ona ko no ageri gwika maundu macio ri ararehe mundu ungi ngugi nigetha oke athingathinge ona akuthika 100% ithenya ria nyina wa ciana ici ri oke athingathinge no nao aya moka ni komomora aya moka reke ngwire ta ithuĩ tuonagio rukungu tuonete rukungu reke ngwire tugakinya hau tukinyite tuonete rukungu tuonete maundu maingi riu atumia ungigahika kundu kwina ciana ukore mundu uyu ena ciana either ni guseparate na mutumia kana wa mbere akone guseparate ndukana heneke ona ndugateithio kihinga ati mutumia ucio ungi ndangicoka no maiguithania acoke ukamenyaga wahika we wa keri akorwo mutumia ucio ungi muoyo na hau ndire na apology ugikaika kundu kwai na mutumia na timokuo ndari irima ukamenyaga we wa keri any day any time uyu ungi no acoke no rore ciana icio wega tondu angigacoka akore muteseire ciana ugacika cikwo we na nginya muthuri uyu gwitaga baby muthenya uria akona nyina wa ciana ni okana ni anjia gukuhura akauga ona ni ndio ndimutigaga ni kwaja omenya atumia acio mathia magatendera na kuu agicoka riu agicoka roka ebauza aihuritie guo baby ingi ihuritie kuihuria na kaingi ni marathi makanjia kwiruta karate agira kuu agathomera counseling na karate uri ingihota kunyakua muci wako moko-ini ma mundu ona ta riu thiguku ino mutumia ako angikorwo ni arathire kwao ri ungiona kanyumba wa muri ugaga ba hi umenye tiroho training ya karate na judo hata gucika cikwo mwaririe wega but the point is atumia ni ndimathaithaga muno ungigathie mucii wina ciana
tondu of course riu ni undu wa maundu ria marathie na gutire mundu rume wa kiama ni agukwira tondu ni maitu tumwende tondu twarangagia gutire mundu rume ugakwira wega wa mutumia wake kwanza agikwenda akwirage yo ni ngoma ucio ni mundu muru niona tutionanaga niona ona ndimenyaga nyumanire nako hiyo harakwendera na ugikona mundu rume warathukiria mutumia ritwa agikwenda umenyo nawe hindi akona muiki ungi muthaka nawe uthukirio ritwa abonyitiriro hau tondu tugicoka tukwambiria hamwe hau nigetha twote guthie na mbere tugagucokeria ngatho cia mwanya muno tondu twarite hamwe na ithuĩ thiini wa tabara ya kwibanga tukira tabara ya kwibanga kwihaga mweke wa kwitura nigetha gutigira ati ikosi itu na miture itu ni yathi na mbere kigacira na tugacokia ngatho cia mwanya muno tondu twanite hamwe na ithuĩ no wega ngurikirie tugithi na mbere na kwibanga ni wega ukorwo wina mbeca muhuko ni uru muno wirore tabarira eno na turaheana mbeca hana ndurenda mbeca urabatara gwikora undu muthu tu we thimu yaku thi kwa mpesa wathi kwa mpesa uthi gwa paybill wathi gwa paybill kwandika 825454 account rimwe ikire kameme wikire ciringi 99 wari kiugo wikire okay nigetha njuke ngunengere mbeca we hau na we urenda mbeca na we urenda mbeca cia thiuko na nduri nacio ugikora undu muthu tu we thimu yaku thi kwa mpesa wathi kwa mpesa uthi gwa paybill wandike 825454 account rimwe ikire kameme wikire ciringi 99 wikare ukigeragia turenda kwamba guthie mburi kihani nigetha nguhe mweke wa kugeria nigetha ngucokerie njuke ngunengere mbeca nigetha maundu matuike ma ukora makigacira ketu ikiriro hanini tu nitugucokereria tuthie na mbere na kwibanga Kameme TV. Cheza kama wewe na cheza sita. Wihotanira ginyagia maita 5,000 ma beti yaku teke. Yes, ni uhuthu. Hihinya *675# uthake na namba 6 cia munyaka umemwe ginya 6. Ikira muigano wa beti yaku kuma 50 tu wihotanira ginyagia maita 5,000 hau. Cheza kama wewe na cheza sita. Wigire mweke muhari miekene ya gutuika muhotani. Hihinya *675# uthake o riu. Mundu utakinyetie miaka 18 ndagathake. Thaka na uigirereki. Itangatho riri ni rihitukie ni BCLB. Education is changing for the better. Gone will be the days when teachers had to sift through books upon books of homework, when they walked around class just to ensure they connect with the students, when not coming to class meant missing lessons, or when they worked extra hours, usually late in the night, to ensure all students understood. Introducing the Mwalimu Plus Learning Management System, an education management tool that fits in with the country's education system and allows schools and parents to monitor students' progress effectively. From tracking and reporting to providing resources and effective learning tools, teachers and parents alike will be in the loop of each child's progress. With Mwalimu Plus, schools will not need to invest heavily in infrastructure. That's because the system offers the necessary tools, tablets and the software at a great cost to enable schools get off successfully. Things are changing, and the Mwalimu Plus Learning Management System is at the forefront of this change. Kameme FM na Kameme TV tunyitanaire na Jamii Executive Gardens Mwea nituragwetera ndumo ya kuhinga mwaka in style. Mwago uyu ukajia wa gatano na Queen Vera Sidika, Chaos in the City na DJ Becky. Jumamothi ni kegwa kuhihuo murio. Gitogoretio ni First Officer Jeff Joroge mena DJ Kariz. Agikarurumurwo ni the legendary Wagare wa Canberra, Wahome wa Mainge, Kegia wa Esther na Karaoke wa Kiarutara. Dario Kumia turugia mwaka in style na Diana Bahati na mudo wake Bahati Kenya. Mwaka mweru nario ni Family Fun Day kuma thainya cia muthenya. Mwago ugikirwo riri ni Willie Paul. Mwago uyu wothe urugamirirwo ni Nyeri Computers na Jamii Pichori Rice, na kuingira mwago uyu wothe ni free of charge. Ni mwago munene wa Welcome 2024 in style kuria sherehe headquarters Jamii Executive Gardens Mwea. Don't miss out.
tigĩrĩra ciringi 99 kana makĩria thĩinĩ wa app ya Odebet wĩgĩire mweke wa kwĩhotanĩra mbũri kana tigiti wa andũ erĩ wa kũingĩra ndumo ya Kameme ya kũrũgia mwaka. O muthenya na ikereka ria ruhia kundu kuingi muno nginya gukoretwo kuna ng'aragu muno ni nguona thirikari icirie uhoro wa mwananchi wa kawaida no ni matiga gutuheni uhoro wa mutu. Mateta mao ni kuri atongoria thutha wa kurutana kuhingia kihoto kiao gia kumacagura mamarugamirire. Twakirikirie uhoro wa githurano turenda tuone mibango na mikakati yanyu iria mwikirite. Morito ma muingi no wagiriirwo ni kumakua. Tutajenga uchumi wa taifa letu la Kenya. Bei ya mafuta imepanda. Kama ulifanya hiyo kasi ya kukosoa serikali ya Uhuru Kenyatta, hatungefika hapa tuko. Akenya megweterera na magweterera nginya ri. President na thirikari iria mwe thiini wayo irenda gukorwo kiri na opposition. Githurano gia thirari no uthondeke kindu gitagwo post election coalition. Rekei andu matige gwitigira opposition. Nyitanira na ithuĩ o muthenya wa Jumatatu thaa 1:30 nginya thaa 3 cia hwaini. Thirikari nĩ ikoretwo ina kambuni cirathiĩ hathara. Thirikari ti haru tondu tutire turaigua civil servants magite mishara. Tukigariũra ikabo cia kĩũteti na maũndũ mangĩ matiganĩte. Marathethũkĩra thirikari na ihinda rĩrĩ inini ũguo ĩkoretwo wathani. Ndũkũbatara gũikarania na mũndũ ihinda inene nĩgetha ũmũmenye. Thirikari cia counties nicio kĩndũ kĩrĩa kĩambĩte kũfail andũ aitũ. Tabarĩra-inĩ ya nditimũrano gũkũ gwa Kameme TV, mũthegi wa rũrĩrĩ. Mwiroreri wa Kameme TV gakunyitogeni muno makiria na ngamba gagucokeria ngatho ni gukorwo unyitanire na ithuĩ mwaka uyu wothe kumarira mwaka uyu wambĩrĩirie nginya hau tutirithanĩtie thaa ici turorete mambura-inĩ ma thigũkũ kuma gũkũ thĩinĩ wa Kameme TV. Nĩ ngatho nĩ gukorwo wĩ cambĩki wa mwanya nĩ gũtwandĩkĩra ndũmĩrĩri ciaku na muno makiria kuma thĩinĩ wa tabarĩra ĩno itũ yarĩ kĩratha. Thengio cia mwanya muno makiria kana ngatho cia mwanya muno makiria nĩ gũtirithania na ithuĩ o rũcinĩ na mambura-inĩ maya ma thigũkũ tugakwendithĩria thigũkũ njega ya Christmas, mĩciĩ yanyu ĩiyũrwo nĩ thayũ na wendo wa Ngai, na ona mwaka mwerũ ũyũ ũroka tugakwendithĩria happy new year. We wish you a merry Christmas, we wish you a merry Christmas, we wish you a merry Christmas and a happy new year. Ũrathimwo nĩ Ngai na mĩciĩ yanyu ĩgĩe na thayũ. Yũĩkaine ta mũrata wa gĩtĩ kĩa mbere nĩ wĩhokeku na ngwatanĩro kũrĩ mũndũ. No rĩu kũgerera ũthundũri mũndũ nĩ agĩte na mũrata ũngĩ ũĩkaine ta Frankie. Frankie athondeketwo nĩ kambuni ya mĩtambo ya kĩrĩu kuma Dubai ya Preside, kũrĩa ena ũhoti wa gũthaka, kũhũra mũndũrũ na mĩtugo ĩngĩ ya ngui iria imenyeretwo. Tiga kwaga ũhoti wa kũigua kĩndũ gĩkĩnunga, Frankie nĩ ngui ĩtaheagwo irio, gũthambio, kũmĩrigita ona kana kũmĩtwara icera, kuona ĩhũthĩraga hinya wa battery mĩhang'o-inĩ ĩtiganĩte. Be used for agriculture in terms of it can be sent to farms. I know Kenya has a lot of farms, right? So it can go in Kenya and it can survey the crop performance, right? How the soil is doing, how the crops are doing. Frankie nĩ ũthundũri wa kĩguni makĩria mĩhang'o-inĩ ya kũhonokia andũ hĩndĩ ya mĩtino ya mwaki, tharĩkĩra cia itoi na kũndũ kũngĩ ũgwati kũrĩ andũ na ngui iria tũmenyerete. Situations wherein it is a little risky to send humans or officials to go inside a risky environment, you can send Frankie in and it can live stream images what is happening in the area for you. Mũgarũ na ngui iria imenyeretwo, Frankie agathĩkĩtwo mũtambo wa kũhũra mbica ũndũ ũrĩa ũteithagĩrĩria ũgitĩri iwanja-inĩ cia ndege na cikaro cia mũingĩ. You have, for example, a fire and you're wondering if there are people left in the fire, or if you're concerned about dangerous, a leak of hazardous chemicals or something like that. Frankie can go in and he can identify, not only the individuals that are in danger, but also can give you information about what might be happening with those individuals. Are they moving? Are they going in different places? Without hurting a human getting hurt,
and he can easily survive that and come back and give that information to a human being so they can use it for making decisions. Enoritu wa kilo 6 Frankie ekiragwo hinya wa thitima ta thimu na ukorwo na uhoti wa kuruta wira makiria ma mathaa 24. Inside Frankie we put intelligent artificial intelligence algorithms to do facial recognition, identify people and be able to report activities. Athunduri aya moigite guthoma kuhuthira Frankie ti undu muritu kuona ari na ibuku ria gukuone mitaratara ya kumuhuthira. He can go in, surveil the area, do some patrolling for you, help forest officials, prevent poachers, hunters, also give some live information about how the animals are doing, right, in the parks and areas. Uthunduri uyu wambiriirie mwaka-ini wa 1999 riria ngui muthemba wa robo aibo athundurirwo, no uthuthuria makiria no urathi na mbere gutigirira wagiriru wa ngui ici no wakinyanira na wa kwihokwo, na kwa ihinda riri gucemania na Frankie bururi-ini no ta kiroto. Frankie allows you to perform 24-hour surveillance of any different location and then provide that intelligence to the back-end system, which allows you to analyze it and tell you who did that and when it happened, so you could record it for future activities. If you have hundreds of Frankies across huge areas, you needn't even have a person sitting and viewing all those cameras. So our algorithm is so intelligent that only if any alerts or threats or incidents are detected, it will automatically send you alerts. So it can be left unmanned. It is very safe. As a company, we also take pride in following ethical and responsible AI frameworks. So we follow that and we ensure that Frankie is going unmanned but is safe and secure. No ugikorwo ni urenda Frankie no shiringi milioni 10.9. Can do up to 5 to 6 kilometers. This is a small, cute, indoor plus preventive maintenance dog. This kind of model Frankie predominantly indoors, and it can run fast and maybe routine, say, oil pipeline inspection. So that much it can do, but there are bigger dogs also. So it depends on your problem and your use case. So if you want to go into buildings which are on fire, we have fireproof dogs, we have waterproof dogs, we have outdoor resilient robust dogs. So it depends on your use case and the range. From 6 km to 20 km, our dogs can do that for you. Reporter Kameme TV, Jeta Getau Wawajiko. Thank you, tugagucokeria ngatho cia mwanya muno tondu twanite mwena ithu thiini wa tabara ya kwibanga tukiraga nitukenaga muno hingo ciothe ni tondu wa wendo rothie na mbe ukorwo gituonia na tugathi na mbe ukorwo twikwendithiria Christmas njegere tukorwo tukiingira thutha wa kahinda gatari kunene na gakurikene tugithi na mbe na kwibanga turaiga ukwibanga hamwe na ithu na wibange kimuhuko nigetha ndukuiga ati ndunathie thiguku ni tondu ri na mbeca twina mbeca twinacio nigetha tukunenge nigetha thiguku yaku ikorwo injega na urabatara gwikora undu muhuthu tu kuya thimu yaku thiku M-Pesa wathi ku M-Pesa wathi gwa paybill wathi gwa paybill kwandika 825454 account mwikire Kameme wikira ciringi 99 warike kuguo wikire nigetha njuke ngunengere mbeca ndirakuhe mweke wa kugeria nigetha ndume SMS ganona na wekorwo kigiri ni tondu ni gukuhe mbeca thutha wa kahinda gatari kunene o ringi urabatara kuya thimu yaku thiku M-Pesa wathi ku M-Pesa wathi gwa paybill kwandika 825454 account mwikire Kameme warike wikira Kameme wikira ciringi 99 na warike wikira ciringi 99 wikire njuke ngunengere mbeca thutha wa kahinda gatari kunene nigetha maundu maku mothe makorwo makigacira. Edwin Muhunyu ndakuna mitambo-ini muno, Merry Christmas. Monica Wakariobagi mitambo-ini muno, thank you. Tugacokia ngatho cia mwanya muno wanyandikira wero tune tunajira no gacokia ngatho cia mwanya muno, Merry Christmas. Gacokia ngatho cia mwanya muno ni tondu wa uria twanite hamwe na ithui, ni tondu wa gutwana hamwe na ithui, ngakuhoya thiguku okay niguku ni sawa niguguikiria thiguku. Jane we kore wa insurance ukura mwana mwana, thank you goya kurathime na gwike wega. David kumena wa Narok koka igagithiria geni ecio na tugacokia ngatho cia mwanya muno tondu twanite hamwe na ithi sivyo kama wa mamu ukura mwana escapement, thank you na ugeithiria itha wa muiruri mekura mwana wakafunge rekore escapement sublocation no kimageithie mari othe tugacokia ngatho cia mwanya muno na ari othe maratwira hai geithiria wa kiama asana wakiwa na Pastor Buru, thank you, God bless you nukorwo ikarite mitambo-ini muno tugacokia ngatho cia mwanya muno tondu twanite hamwe na ithi na ari othe maratwirora tukamutambura na njira imwe kana ringi nigetha gutigira ati maundu mothe ni mathi na mbe korwo makigacira. Jennifer Maina kumena wa Kawa West, thank you. Mndetagwo Julia Washeke
na Joki wa Karish, thank you ni ukoro ikete mitambo ni tugacokia ngatho cia mwanya muno no nguthi na mbere kuro githoma SMS yaku cia kwendaniria Christmas njega ni tondu twanite hamwe na ithui na tugacokia ngatho cia mwanya muno. Edwin unajira nyina Edwin ni mitambo-ini muno tugacokia ngatho ni tondu wa gutwana hamwe na ithui thiini wa tabara ya kwibanga na tugacokia ngatho. Tugacoka thiini wa direct ni twagia na mugeni thiini wa kwibanga. Karibu sana. Ndugitugeithie nigetha mwirori amenye mugeni uyu watucerera agitagwo atia. Mwiroreri wa Kameme TV nindakugeithia utuko tivwa-ini ni utuko utuko wa umuthi na nindacokeria Ngai ngatho makiria ni kuhe kamweke gaka gaguka guku gwa Kameme TV courtesy of Bishop Jane King'ori, na nindamugeithia rio haria ri ni njui ni arathikiriria na ni ara watch. I also na ndenda kugeithia ona family yakwa na matigo wega na majira ndoka guku Kameme ngeithie wa kiama na muthikagiriria muno na ona kanitha ni ngumerite ni ndiroka guku ngoragwo mwena wa Kahawa West Kiwanja, kanitha wa Grace Chapel. Yeah. Thank you, karibu sana. Thank you, tugacokia ngatho cia mwanya muno twina Mburu na gutugeithitie na twina wakiama thiini wa studio na tugacokia ngatho cia mwanya muno. Turathio na bena guchambua maundu megie guikarania family-ini no Mburu he undu gukurengetio kigwete horo wigie andu guikarania na thayu na kumenya ati ona wahika kundu kungi ukore kurari na mutumia umenya we second wife na umeanza kufanya watu wengine waone kama kitawaramba. Njugire atiriri mundurume agikwenda ri tariu hindi ya mambura maya ri ringi mundu tigitwo ni mutumia ni athire gicagi aria maratigirwo guko Nairobi ri ekora ni kumuikata ndiramuikatiririe acoka guku nawe riu ugakiuga riu ni ndakiona mundu ugagiciria wina mundu na ni wega ugikona mundurume ukiritie miaka 30 utana muhikira ugatekiwa time ndugatengere na ihinda riri athiguku ati ndukainuke wi singo tiriu riu ndikakioneke ndire mundu riu hanyuke wiki ino woyo koguo o take time tondu mundu meno agu promise kindu githe na ngeo security tondu riu arume ndona majia kundu bia message makija ndukaume kou we no majia guthukia maundu maitu no mathina ma no ithuĩ tucoka tukareherwo mahurite githaka ona ithe ndiakwirehe mundu merire muiritu nie mutumia akwa ni akuire riria maikaragire mwaka mutumia acoka akimwira akwite ngoro ni wotarekire ndikia nathire gukwira ni akua ukinyira pole ndenda gukwira ni akwite ngoro ni kihiko giki gitu no riu ni areki atia ni aracokire ni aragire na kirigiriro riu muikare muri inywe mugeithanie na mutikarwe inywe muriki muriano riu mutithitwo riu hindi yo kugeithania mutikarwe muri akwa ri riu ho ni ucoka kuga ihi wanjirite ndwanjirite ni hau ni njenda gwikira na uhoro uyu ukinyire andu aingi ugithie kwa mundurume wanahikania ukaririkanaga that aikorwo mutumia ucio tigukwa akuire no acoke any day any time na no mathie mabangane maiguane koguo akono wakora kwina ciana ona thiguku ino ciukite marore wega mamenyerere to nyina no acoke oe karate Reverend sijui kana hihi no akorire hindi andu a family macokanagera hindi ya Christmas hi undu ucio wathire ku rira mwathia ku si akazini mwakoma gitini arage magakoma ku undu ucio wathire ku gwiciria kinde kuria gitumite andu mage gukorwo no horo ucio na wari mwega muno ni ndirikanaga ndi munini ndi kuu muci uria twacokanagirira uguo tugatinda ona ringi tugithaka kuu ni utuku no twija tugikenerera tukona aciari aitu nao ni macokanirira me hamwe na no gutheka gukena no riu undu ucio ni wokire ukihana to rathirathira ni ndiu kana ni andu ni mihango mageire muno kana ni wendo weherire ni twambe tuge kindu kia mbere ni wendo uria wari kiambiriria ri ugoka ukihuaga no raho niki ni tondu mundu ringi ni imagarire agithie gwithukumira ungi akiumagara agithie kuraihu riu distance iyo ri igatuma andu manjie kuhana ta mareka atia ta marehanirira riu ni kuringana gwiciria gwakwa na wondi wakwa ni atiriri kono kuhoteke na ta riu ni ndiroire ikinya ndirona
riria twacemanirie gwithi guku ndiũĩ rĩ ndiroya ikinya ndirera aciari akwa tondu meho na nĩ ndamageithia me kũrĩa mwena wa Rari nĩkuo mũciĩ ndiramera moke na aria tuciaranĩirwo nao na ciana citũ ciothe moke tũcokanĩrĩre nigetha tũtuĩke kĩndũ kĩmwe tondu kiugo kĩa Ngai gĩtwĩraga atĩrĩrĩ harĩa hena ũrũmwe hau nĩho Ngai arekagĩrĩria kĩrathimo. Njũkana wa kĩama, you know, do you see the importance ya andũ gũcokanĩrĩra thĩinĩ wa Christmas? Nĩ bata ũrĩkũ ũyũ andũ macokanĩrĩre ta family hihi nĩ wonaga ta ĩna bata mũno mũno ona andũ ona tita maririkanaga nĩ Jesu gũciarwo ta monane tutiĩrĩgaine no rĩu gũtitũraga ũguo. Number 1 andũ nĩ mendire mũno nginya aciari enyewe tondu kuri mũciari ũkoraga hana campaigner ena ciana mwena ũyũ kuri iria arenda nĩ aramahũrithania nĩ arerayo ũũ rĩu ona ta rĩu niĩ harĩ andũ maigana ona manjĩrĩte niĩ ngathi Januari aya angĩ makorwo macoka tondu tutiguanaga no mwe tondu nake mũciari no korwo handũ renda gũthiĩ mũciari rĩ nĩ athogothanirie no tene aciari nĩo matwĩraga no nginya mũke mũrĩanire tondu na ingĩ nduki marĩ ahonoku mũno na nĩ mendaga gũthiĩ igũrũ na nĩ mendaga ũthamaki nĩ witũra ciana citũ rĩu anga gũtitũraga ũguo nĩ kila mtu na mambo yake na nĩkĩo wonaga ona andũ nĩ mambĩrĩrie gũcora maũndũ maya ma gũthiĩ Mombatha na family gũthiĩ Dubai na family wambe weheranire na acio mũciĩ mararehe wana koguo tondu rĩu kwagĩire nĩ ũndũ wa mami kuonania kũrĩ majimbo kũrĩ matarĩ ona nĩ arĩ mũconora hau ũrĩtinda ndũthambĩria arĩa angĩ ngari nĩ tondu atũraga kũu no ũyũ araconora ũguo nĩ ũrĩa mwatũragĩra karuku tondu matũraga kũu nake mũndũ ũcio gũikara thũire arĩa arerwo athambĩrie ngari yani nĩ ndenda in short kuga seed ya rũmena nĩ yahandirwo cousins makimena arĩa angĩ aya no mamamene nĩ gũtonga kana mametigĩre nĩ gũtonga rĩu ũguo mũtungatĩri arauga mathakaga kũrĩa nja na cousins ti raithi no tũcokirie na angĩ nĩ agĩcagi na angĩ nĩ a Nairobi rĩu hena mwĩtigĩrano ona gũcera kũu gwatũmaga tũceranĩre rĩ some of us ambitions iria twĩnacio twacirutire gũcerwo nĩ ani kwa arĩa mokaga gwitũ na ngari tondũ rĩngĩ kwanyu nduonete na ngari we mburu ũndũ ũcio nĩona tũngĩcokeka tarĩ wa bata rĩu ndũngĩcokeka kũrĩ andũ othe no mũndũ ũratuona atuĩre itũ ta rĩu Reverend Alice auga atuĩte ũgerie gũcokanĩrĩria na ithuĩ akorwo nĩ ithuĩ tũrarera kuri andu mainĩheritaga rĩrĩ rũmena rwa ciari ta rĩu kuri aciari mahĩtanirie cousins nao makĩoya rũmena rĩu niĩ njoe rũmena rwa my father ũrĩa mahĩtanirie na sister yake rĩu rũmena rũu na ithuĩ twĩ cousins rĩ handũ hatũhĩge tweherie bridge ĩyo rĩ na ithuĩ ũgakora atĩ cousins arahĩtũkĩra kwa mama wao kana gwa tata wao na gĩcopping na ngari na nginya kũmũgeithia tungĩthi cia Ngai ndangĩmũgeithia na marorania kĩrĩa atoĩ moranirie na sister yake kana brother yake koguo no andũ mũndũ oire we person ugi atiriri niĩ nĩ ngũthondeka harĩa ingĩhota tondu aciari tũrĩ mũno tũrĩ mũno kũmaiguithania nĩ kwĩ ngoma ingĩ ciko nginya nĩ ngũrũ nĩ ngoma ngũrũ rĩu nĩ nditũ mũno nĩ mũkũthĩra na nĩ nyingĩ mũno inyuĩ ta cousins rĩ mwĩtĩkĩre ũhũrĩre cousin yako mwĩre atiriri nĩkĩ tũtaranagĩria can we get together nona nĩ mami na mami wanyu na mami witũ rĩ he ũndũ mekanire matiaranagĩria twakĩinĩherĩtirwo mena rwa mami nĩkĩ twetĩkĩra matũmenithanie nĩkĩ ithuĩ tũikare thĩ tũiguithanie ũndũ ũcio ũngĩ njuge nĩ kĩndũ gĩtagwo wĩiru thĩinĩ wa family njĩraga andũ ngĩmathomithia twarĩ nawe gĩkuũ kĩa mbere thĩinĩ wa Bible gĩtionekire kuma mũndũ na mũndũ wana kũu bara kĩonekire gĩa Kaini na Abili nĩ ũndũ wa mũndũ ũmwe kũiguĩra ũcio ũngĩ ũiru wakĩamba uga atĩrĩrĩ harĩ mũndũ wĩ taũni nĩ agĩire kĩndũ ainũka gĩcagire kwĩ mũndũ wĩ gĩcagi ũiguaga tu ũiru tondũ sister yake nĩ agĩire kĩndũ na nginya ndarenda kũmwarĩria actually to andũ arĩa maumaga taũni makona na ũru ona acio mekũ icagi-inĩ rĩ ndĩmere mũndũ atige kũiguaga ũiru ona brother yaku munini ũrĩa munini angĩgĩa kĩndũ rĩ cokeria Ngai ngatho tondũ rĩmwe mwana waku no kwame kĩrathi mwana ũyũ kwame kũmũthomithia mwanake ũyũ brother yaku munini rĩ kĩrathimo gĩkĩ Ngai amũheire rĩ gĩko kĩ beneficial harĩ we no rĩu ĩkorwo nĩ wa mũmena na ndwendaga kũmuona atĩ ngari ici mwegĩire mokire nacio ĩno niĩ ndathire kũndũ kũmwe ngĩmaka mũno ngĩona kanda yumĩthaga ndĩkwenda ũrimũ ũcio wa makari macio manyu cokai na kũu na nĩ brother ciake
Ngai arathimite handu hakenere kirathimo ici ni ona guthambia ngari ya my brother na kumikenerera ri itari mwire ni mundu kumithambia ni gukenerera kirathimo kiu so ni kwaingirire wiru na rumena gatakati ka brothers and sisters magakorwo andu matiretara na waciari makiremwo ni kuoya nyongere cio cia wakiama makiremwo ni kuoya ithenya ria kunyitirania ciana na ria kugeria kumaiganania ona ucio nyuaga ona khoni akuremwo kuingira system ine biu tia kumuonia no to mutengete muno ona ke ni akorwo hau family ine iyo nake ona ke cio tondu na wacio manyua nio megurukagia muno angiona menda kuhe wendo you know it's one thing kuhe mundu wendo and it's another thing mundu kwamukira wendo ucio tondu tudiraga na andu aria maingite thiini wa alcoholism muno na wa kiama toni mutarani ni oyi andu acio rimwe ni makoma resistant to love mundu ni onagio wendo akarega ona tumia no makwire kuri mutumia ni ndatigire kubure mutumia riu ona message ngomatha na ndikerwo e pastor ucio ramatetera toni waingi kende matetere kwi mutumia wirutanagiria agathie kirima athiete irima ciothe nginya Shakahora no Ngai wa muhonokirie na gathuri karia karariro Shakahora hwaini ucio mutumia ucio wiki ithatu kirima hwaini ucio kena mundu handu gakimwira wiko mwendo ai ngohinya na timuka arahinya ihoha ni muhiki karahinya ihoha na ha bypass ndaibe haroka kirima ibara ithaitu mwaruruka ndiurie tondu riri kuri andu resistant to love kuri andu matoi kwamukira wendo wona wendio wonio wendo Christmas ino ri ni your brother ri wamukire every family you can decide na ngogigiri kia ujuga atiri kuri andu wakiama matarafatara shopping Christmas ino ti shopping ina mitu na makuo marafatara marafatara macokanire woe thimu wire my brother ni ndikoragwo na uru na ni sorry ni ndagwikire mam angikorwo ndakurakaririe ri ndekera anko kama mahali tulienda hivyo tukakosana o gathimu tu kugikiheo kirogiana ukirikana ni guciarwo kwa Jesu Kristo ni kwira mundu ucio ngi I am sorry hau twahitanirie ri tukiruga mwakari tutikarugie na makasiriko revedari se no duburu agwetana ni wafata muno ni wega tuko tukiucia tondu andu othe methini wa mucii when reciri acie ni ma contributaga uhoro wigi family gukorwo kwina bara togure igati kazi ni matiganire hi aciari makona ithenya ati we ukamena cousins aku na hatire gitumi kiho aciari gukorwo matekuiguithania no njuge niguo aciari ni ma contributaga tariu hindi yo ya teneri to ndirenda kuririkana tene to ni turenda gucokio undu ucio riu nigetha andu makahota gucokanira na wega Christmas magakenanira hamwe makahoya hamwe makagoca hamwe ni ndiraririkana tweragwo atiriri Nairobi ni ukire niguo tweragwo Nairobi ni hoka ndero Nairobi ni hoka ri inywe mumenye akorwo gwe kanyama geko fryitwo wenduri wa ithabu akorwo gwe kanyamu kega kahinde wenduri wa ithabu inywe muri ni inywe kwasa twerago murire na hauja andu a Nairobi meguku no cio roka hau na Nairobi ni ukire so aciari ni ma contributete na ni mana contribute muno ni undu wa gwikira mihaka gwe ciana ukona kwi mwana uria urenda muno tabu ni ndirikanaga he hindi twathiaga gwa cucu witu na ni tukuririkanite undu ucio na my sister twathie tukerwo atiriri ona utanaingira tweragwo inuka mundu ni atumagwo Oindoke kwanyito no soka mucie mundu ni atumago no kwaingira andu angi especially aria moimire kundu kwa andu mari na tuindo hindi yo wonaga makendo no ucio tathi urehekago ace kau ken hau kiki no we ugikinya murango-ini uguo urerwo uinuke ucoke na kwanyu mundu ni atumago riu ri nona riu muciari aciari ni tukwendwo ona riu tumenyerere muno uhoro wa kugayukania ciana kana mwana ni ari kana mwana ndari reke andu aya tuma embrace tumonie wendo tumonie twe kindu kimwe tondu twekira mihaka dio generation iria ngiroka kuria gukorwo ikirora uguo aciari in the real sense we have really contributed. Thank you. Tugagucokeria ngatho cia mwanya muno tondu twanite hamwe na ithu thiini wa tabara ya kwibanga no turathie na mbere no turakurikania ugithi na mbere na kwibanga ni turakuhe mbeca baribari nigetha ndukaiga twirora na kwibanga na turakuhe mbeca ni uru muno Christmas ino ekuhetukio tari kindu we hau na we na thina
urabatara gwikora undu muthu tu we thimu yaku thi ku M-Pesa wathi ku M-Pesa wathi gwa paybill wathi gwa paybill uthio wandike 825454 account rimwe ikire Kameme wikire ciringi 99 wari kwikira ciringi 99 njuke ngunengere mbeca o ringi we hau wina thina wa kimuhuko na ndina thiguku ithu twina mbeca turaheana haha urabatara gwikora undu muthu tu we thimu yaku thi ku M-Pesa wathi ku M-Pesa wathi gwa paybill wandike 825454 account rimwe ikire Kameme wikire ciringi 99 njuke ngunengere mbeca kwina andu angi maigaga inyo andu wa TV wira wanyu no kuhurira andu thimu anga mukoro we ko ndwitikitie ciho wachana nazo we urasibatara okweka mutaratara ucio wikirwo thini wa screen yaku we thimu yaku thi ku M-Pesa wathi gwa paybill wandike 825454 account rimwe ikire Kameme wikire ciringi 99 warikia gwika uguo wikire okay tondu thwa kahinda gatari kanene kwina mundu ngwa ciringi ingi na ingi ciringi 300 umuthi akoro enacio na ikanacio nigetha ndimunengere maundu make makoro memega tugicokiriria riu wake mehena kaundu ndenda ningi tuhutie twari horo wingi gucokanĩria family especially kaithini gaka ga Christmas ni kuri na andu ona ungigeria kumacokanĩria tondu kwina andu ingi mara turia makoiga atiriri ni mani muriga tucokanĩrie na brother uyu no na tungigeria kumwikira undu ona uri kuri ndonaga we uyu brother kana sister uyu wakwa ni agiri na attitude ati andu ore ara nene irofi ithu turi agicagi na akigia attitude koguo ni mumuigeire wira maita mere maitoro matano mwagirie kumutithira ateithika ura expect ro mundu ucio tuthi na mbena kumutiriti wega ndwagirirwo mumene tondu ngwiciria Jesu riria hunjagia horo rekanirire augire 7 times 77 na tondu 7 ni fullness ni kuonania ni all round ndukanatige koguo matige kunogio niwe tondu njugaga to cio uranywa njohi angikorwo aya angi mena mbeca no mamuthaithe mamutware ta rehab atige njohi inyui mui na mwina ugi ni inyui mwagirwo kurutira uria wira no mwamuikiria moko ndagatiga gwitwa wanyu agutura weragwo ni wanyu na kwanja andu macambagie na ni ari anyina mari o Nairobi ni atongu muno koguo ri tiga kunoga guteithia your brother ye ko tumwikitie uguo ndaracenjia riu ni tate jo ni tumutwarite rihabu imarihabu agacokerera mukamuigira biacara ciothe akarema riu we no kuruma na arumanaga ku tondu ndamenya taru thaa ici rio mararuma taru thaa ici turaria handio maro ni mukire itonga ici ona nyina ni murume itonga ni iroka ni mwoka gutunungireria nyama riu uragerera iguru it's so unfortunate jetekiria nyongere ciugo icio ngeraria 2020 twathikire my brother no guo rauga uguo ni gwaragia we tried twamutwarire nginya Nyeri ward 10 toni icugurikagira andu amathina ma mitwe na horo wa drug abuse ni twamutwarire hau na gikara mustania tukiuma hau akibakigiana na maifatha muno agithie borithi agigeria guthi guthondekerwo njera na ni kwaremire nginya riria anyuire indo icio we don't know what happened twakorire muthenya umwe akuite you see koguo andu acio nao no twende kumariria muno anake acio itu tondu he karoho kanyitaga mundu anyua anjia guthaithwo muno tanjetikirie njugi o ni mathaithagwo muno na magaturika na makagia na attitude atiriri andu moka agire guthaithwo ona hitia you get na ndimere roho cio ona mandiko ni maugaga roho cio ucoka ukomeria mundu gikuini ugakora mundu ucio ni araruma nyina ni araruma ithe ni araruma mama wao ni araruma brother ciake na mutumia sister yake na muthuri ni mokire ni amarumire koguo andu acio ni kireigira aciari togu wake mau ndukanoge mutikanoge ni kumuhoera inyuo ahana uguo muteithiei no na utumaririe tondu ni matuigua ni matuonaga tumere roho ucio ndumagiria mundu handu hega ucoka gukumiriria gikuini na muthiro-ini tondu amwe uguo ngugia rauga ni I'm talking through experience gutiro ndo tutageririe we tried whatever a person can try kugeria mahoya kugeria gwika atia ni ogwirire muthenya uria wi prayer mountain nake ni hindi chini kwa chini riu gakora atiriri mundu ucio kire tungimuhoya tondu ni maiguaga mena matu na andu aingi ona acio matiareretwo mari andu oru wa kiama ni munyitano uyu nyitanagwo wanake pia na njiraga andu tondu wa kiama ni ndimuhunjia muno gukira ndio counselor no ndimuhunjia muno addiction yothe yabagia as fun gutira addiction yabagia as addiction addiction ya thigara addiction ya pornography
addiction ya ulevi, addiction ya wiru, tondu kuri andu tianyu ya njohi no wiru wao level yao iri 80%. Mundu ambagiriria o hanini. Na iguru gukira ya alcohol. Wiru. Riu mundu ambagiriria uguo hanini. Koguo ni wega ucio uratuigua. Urore uria ungienda we na ngoro yaku. Kwanjia gucenjia tondu no guingika. No tige kwenda guthaithwo muno. Tondu mendaga omoka marumana ndakorio. We athi na mbere na kurumana rucio agetwo kababa ni twarigire we rucio we kuringana we angiruma na batie gwikwo atia ni atwaro ni etirwo cibo kana we menyaire mukuhoera twaina ugua mumuhoere kidogo tondu na kanitha-ini ni mokaga by the way reverend rira ndanjire kuhunjia njari rira ndanjire kuhunjia nja ni mokaga ukihunjia we gatate gakihunjia ukagora pastor borugamie kihunjio tondu mundu ucio he kindu gitagwo sense of entitlement agire nayo ati gutiagire gwikwo ndungi gutiagirire gwikwo ndungi atashugurikeirwo nginya ngoko ni kuhunjia urahunjia pastor no honogenie so riu mundu ucio no kumaria kumira atiriri itikira we mwenyewe kumenya kuri ona andu angi life is not all about you no ucenjie kwina future ni uru gakora we gathuri gakuru ka miaka 80 twageria guthondeka rugano rwaku no tuheranirie mathiko-ini ni wega ucenjie. I also buy the idea ya ugana atiriri ona iko ni rageria guthaithwo na wa kiamari no wegethwo ndu angicugurikirwo toru ni tugucokereria gambe handa mbeca thutha wa kahinda gatari kunene ni ngwiriende kuhera ciringi 300 na ciringi 20,000 riu hinda ni kinyu nigetha tukorwo tukinengera mundu raturira mbeca wi hau na ni gubataraga mbeca urabatara gwikora undu muthu tu nigetha ukorwo kiamukira mbeca cia Christmas we thimu yaku thiko M-Pesa wathi ku M-Pesa thigwa paybill wathi gwa paybill wandike 825454 account rimikire Kameme wikira ciringi 99 wetere ngunengere mbeca na muhotani ucio niwe turetha nigetha tumunengere mbeca ciake nigetha akorwo agithie thiguku na maundu make makorwo me mega we mwega hello Bansi Banse Joki okay gwiciria David tutiramunyita okay Banse Joki draw ya thimu yaku na congratulations we niwe motani bitu wa ciringi 300 tukire congratulations na tuna mbeca ingi tuna cio tukunengera thutha wa kahinda gatari kunene na mbeca turanehera urabatara gwikora undu muthu tu mutatara ucio we thimu yaku thi ku M-Pesa wathi ku M-Pesa thi gwa paybill wandike 825454 account mwikire Kameme wikire ciringi 99 wari kiugo wikire okay o ringi we hau na wina thina wa kimuhuko urabatara ku thimu yaku thi ku M-Pesa wathi ku M-Pesa thi gwa paybill wandike 825454 account mwikire Kameme wikire ciringi 99 wari kiukira ciringi 99 wikire okay na maundu maku mothe no mekugacira he kaundu njigua atarani mukiuga wa kiama na buru mukoiga ati mundu ona agikuka kurumana kana ukawika maundu maria mangi mothe akoragwo abangite maundu maria eguka kuga anyua na nikyo gitumaga athie anyue nigetha hote kwa kumu address tondu angihota gukorwo kimu address sober you know as much as no turageria guteithia mundu uyu ri I think it is also important the family mumenyura mugikaria mundu mumucugurikire either ringi ni mumugaire mugunda mumuige gwake either mumutware rehab ogo ni bara rabatara kihurwo bara oria mungihota gwika nigetha mundu tondu ni kengure wake amatha ici gutirikarika gicagi. Have you ever experienced ugo kurathie mundu ucio ni amumire thayu mumugeretie kumwika maundu maria mangi mothe kwina maratwandikira makaiga tumefanya kila kitu twike atia riu no ni hau ni njugaga ucio arunanuka uragire aria angi marie ni ambekio thiini andu mari na thayu ni uri kihana tari we mwene muci ati nginya muciari ndari na thayu tugucoka we tori muciari tugucoka nawe riu gwenda gonjite mwaki ucio nigetha hote kwa address ndeto yo wina mwaki togo mawikiria oro hanini tu nigetha tucokererie tuthie na mbere na safari ya kuibanga. Kameme TV. Igirira beti ya ciringi 99 kana makiria thiini wa Odibet app ugie na mweke wa kwihotanira mburi ya thiguku tigiti wa andu eri wa kuingira thiini wa ndumo ya kuhinga mwaka na iheo ingi nyingi.
mweri 31 Disemba Kameme hayo kamwigi turakurehera tumo ya gututhereria to 2024 Korea Absa Grounds kurigania na KCA University Thika Road ekarumione Moigai wa Njoroge Wahome wa Maigi Ben Githai Regina Aganewe Karagwa Muraya Joyce Mama Mzima Waithaka wa Jane Nagyaige Kameme kayo kamwigi turarogeria mwaka Korea Absa Grounds kurigania na KCA University Thika Road koigera VIP 1,500 VVIP 2,000 advance tickets no matano majomo. Kewa kohi huo murio Juba Movieno Dize Bavate Kameme TV turakurehera Kewa Super Outdoor Arena 2023 Final Edition Korea Jamii Executive Guidance Mwea Tokeina Kereria 2023 in style live on Kameme TV Kewa Super Outdoor Arena Ekare Borone Peter Kegia Wagane wa Kabera Wahome wa Maige Karaoke wa Kiarotara DJ Karis Nanie First Officer Jeff Joroge Kewa Kuigrada Shieno Dorare Hio Onaki Kewa Super Outdoor Arena the final edition 2023 Hamaretwa makwa titagwo Mucina wa Nyaga CEO First Group of Companies nikuya mweke uyu nyendithirie aikari othe a Rukarau Christmas njega ihuirwo ni irathimo ondu mwe na aikari othe a Nyandarua ona Kenya handu ya Aruma tucoke turirikane riri ni ihinda ria turirikanaga guciarwo gwa Kristo twitikire andu aria mena uhoti kuyana na aria matari niguo kioneki kia Christmas ino gikorwo gikinyanira kuri aikari othe a Nyandarua kuri aikari othe a Rukarau I wish you a Merry Christmas and a Happy New Year na mwaka mweru uihurwo ni irathimo. Tugagucokeria ngatho cia mwanya muno tondu twanite hamwe na ivi thiini wa tabara ya kwibanga tugithio na mbere na gukuwishira a Merry Christmas na tuenjoy no turehariria nigetha Kristo riki wa guciarwo ngoro-ini citu ni tugagucokeria ngatho cia mwanya muno we urathi na mbere kitwarana hamwe na thiini wa tabara ya kwibanga guku gwa Kameme na twamukire imwe kwa imwe na tugagucokeria ngatho cia mwanya muno tondu twanite hamwe na ithi Martin wa Murang'a Shatu wikure mwena wa county ya Murang'a ukaiganjithirie andu othe ya Murang'a Shatu a Merry Christmas thank you ni ukorwo gitira na tugacokia ngatho cia mwanya muno ngithiria uhoro ucio na tugacokia ngatho cia mwanya muno na tugacokia ngatho cia mwanya Mr Gikaru wikure mwena wa Kabunge thank you no kuiga uguo niguo kuhana tugacokia ngatho cia mwanya muno tondu twanite hamwe na ithu tukenaga muno hingo ciothe Ruth wikure mwena wa Guthuru thank you Simon wa Train Africa kuiga mitambo-ini muno tugacokia ngatho cia mwanya muno tondu twanite hamwe na ithu na tugakena muno sending greeting from Samburu thank you ni gukorwo ikete mwe hamwe na ithu tugacokia ngatho cia mwanya muno ugiturira wikure mwena wa Samburu na tugacokia ngatho cia mwanya muno nitumie salams thank you ni tondu woro twanite hamwe na ithu na tugakena muno ni tondu wa wega waku uthu hujania dikia jina na tugacokia ngatho cia mwanya muno murutagwo Diction mwina mutumia waku ni muratwirira muno Diction iriga gwika uhiki tiga Saturday no area gi thank you congratulations tondu wa gwitikira uhiki na gwika uhiki na tugacokia ngatho na aria othe maratwirorera no ngithira mbe na kwirora thiini wa tabara ya kwibanga ngwiraga ndungitwirorera uguo tucoke utukie ati ukuma mokoro matheri twina mbeca tunacio tukunengera thutha wa kahinda gatari kunene ciringi 300 urabatara gwikora undu muthu tu we thimu yaku thi ku M-Pesa wathi ku M-Pesa uthi gwa paybill wathi gwa paybill
wandike 825454 account rimwe ikire Kameme, warike wikire Kameme wikire ciringi 99 na warike wikira ciringi 99 wikire okay. Origira fatara gwikora undu muhuthu tu woya uthi kwa M-Pesa, wathi kwa M-Pesa uthi gwa paybill, wathi gwa paybill wandike 825454 account rimwe ikire Kameme, warike wikira Kameme wikira ciringi 99 njuke ngunengere mbeca na ni njui maundu mothe ni megukora makigacira na tugacokia ngatho cia mwanya muno. Wa ng'ombe chief wikura mwana wa Kagari na tuthikirie muno tugacokia ngatho cia mwanya muno tondu gutwana hamwe na ithuĩ tugacokia ngatho ni tondu twanite hamwe na ithuĩ turathi na mbere tukiendelea tungituma family nigetha tukia gukora gicokerera no wakia mahena kaundu ukugaga mundu urare matuku mwika atia ni atote guthi na mbere na tabarira ugaga atiriri tukwiranite agairwo ri aheo gwake ri na thie na ikara gwake ri acoka ndarire kaciari magie na thayu taru hinde ya thiguku ni hinde ukite kurumana ri reke akowe mugeni wa thirikari nginya thiguku na tondu no akarumana ri ambe akihe andu thayu na maigue niguo ndirauga tondu riu ni akiagire ni atia gwikwo ni athire rehab ni aheirwo mugunda ni aingatire muhiki na twana gutiro ndu wake mwega na riu ndarahe aciari gitio na gutwikaga atia mundu nyenyaga ithe ti mandiko mari Proverbs 30:17 mundu wothe onyenyaga ithe kana akanyarara nyina agakonorwo maitho ni nderi na maitho mau marĩo ni hungu cia kianda ngurumo kuria. That means this man is already judged nginya ni Ngai tondu ni akirumire ni ahurire nyina ni arumani koguo riu ona mwamu discipline ri ona itura ni riarie no ni eherie kigio akuhinywo maitho maria mainirwo no akuhinywo ni Ngai. But Reverend sijurie kiuria atiriri ni tugibatie kwarau mundu wa make decision cia kwaga gukena we agitwitua we ni gukonde on the other side of the story atwike ogu wake amaro igati ni gukorwo ati hinde ni tugiukire thiguku ni ndira turakena na especially mataimaga hinde ukite na arata aku mburu muhurukite oguo wetu ae muhunja Nairobi. You know what is your take, Reverend? Agoka guconorithia ni ngiuga mundu tocio ri otogu wake amaro igari aneanwo moko-inĩ ma thirikari na ona atanamba kũneanwo nĩ agĩrĩirwo nĩ kũnyuo nyahunyo cigana ũna tondũ kwĩra atĩ ngoma itũrĩkaga nĩkĩ nĩ gũthĩnjĩrwo rĩu ngoma imwe rĩ ciendaga kĩboko ũkoya kĩboko mũndũ ũcio akahiũrio tondũ rĩrĩa aroka rĩ aroka nĩgetha agũcambithie ta rĩu ndainũka mũciĩ aya githĩ ndugakũrĩa mũhunjie githĩ tũtikuonaga kũu ũkĩhunjia uga ũrĩa rĩu ugaga ndĩ gũkũ mundu to ciagĩrĩirwo nĩ kuoywo kĩndayaya tondũ intention yake ona no hũthĩrwo nĩ ngoma ona ti no ahũthĩrwo nĩ ngoma ũramũhũthĩra tondũ andũ acio ona wona rĩ amwe wao rĩ nĩ ngoma ikoragwo thĩinĩ wao na imwe irabatara na nĩkĩo ũraigua nĩ twagĩrĩirwo nginya nĩ kũmahoera mũno ona tũkĩmahũraga ona tũkĩmaneanaga moko-inĩ ma thirikari nĩ twagĩrĩirwo mũno nĩ kũmahoera tondũ ta rĩu ũngĩrora mũndũ ũrĩa watũraga kũrĩa temangaga na mahiga rĩ mũndũ ũcio arĩ sawa githĩ ndarĩ na kasoro no rĩu tondũ Jesũ rĩrĩa amuonire rĩ githĩ to ngoma ici akũmire rĩu ona ithuĩ rĩ nĩ twagĩrĩirwo nĩ tũmenye atĩrĩrĩ nĩ tũrathiĩ gũtindĩka mũndũ ũyũ moko-inĩ ma thirikari nĩ tũroya kĩboko kũmũhũra twambe twĩyũrie atĩrĩrĩ ngoma ici nĩ ngoma tũngĩingata tũtanamba ningĩ gũkĩneana kũrĩa ũgwati-inĩ tondũ nĩ wakĩmenya twarwo kũrĩa nĩ ekwamba kũhihinyangwo rĩu nĩ wega tũhoe Ngai atũteithie tũhote gũkũrana mũndũ ũyũ rĩ nĩ ngoma ta iria ciarĩ na mũndũ ũcio arĩ ngandarini iramũgia nĩkĩ ũndũ kĩmumĩte thutha maybe kĩa family ndiũ kana nĩ wona nĩ kũrĩ cycle ya generational curse kĩũndũ gĩũkaga kĩbuatanĩte family-inĩ na gũtangĩgĩa na mũndũ ũkũrũgama oige ciigana nĩ ciigana wonaga ũndũ ũcio ũrathiĩ ũgĩcokeraga so as much as we want to discipline them kana kũmaneana rĩ nĩ twagĩrĩirwo na ithuĩ twambe tuĩrie
tumenye atiriri kihumo kia undu uyu niku tondu ti maundu mothe moka ni undu wa kunyua bangi ti mothe moka ni undu wa kunyua njohi mamwe makoragwo me haria mena kihumo ngoma mena etagwo rigorite ngomena rigorite thiini wa family yo na kiundu na nikio wona ari mona hota kuona kwina mundu uyu ni munyui wa njohi baba wao nake ni munyui kana ni polygamous arahikia agiteaga na daraiganira thengia gukorwo eneri kana atatu daraiganira no arathie na kuu gwetagwo kuhanya no arathie kuhanya so ungiona ka pattern kaina fulani kefuatirira ni wega ukenda kumenya atiriri mundu uyu ri no ukorwo ringi ri ni atharaurire nyina ni atharaurire ithe agitamuka undu no kana nyina no ndu niguo uraria mundu uriku uguo ni no njugiria atiriri ti maundu mothe moimanaga no remi. Okay. Heno ndugwenda tucina ni ngwite buru wageria kugweta kaundu kundu no nyere tu discuss haha. Ni tondu kwina ndu meciragia ati iria umwe wa succeed ri tari we woire kirathimo kiao na nikio kirotuma wone rumena ruru ni kwa muhione kihuthira wake amati tari kwa muhione sisters yaku makuona ringi we no succeedete makona we tari we woire kirathimo kiao na nikio ukinyite hau uguo makambia gukuona ina way that we ndufati ukorwo wi hamwe nao tora matharau tondu most of the time ringi no ukoragwo na mwana uria watuika ati riu no wa kirathimo kuringana nao in quotes kuringana ringi ni uria munini ni uria we gatagati kana kuringana tondu Ngai no kianaga irathimo. How do we treat that? But before Buru Soki hau uguo jitikiria ndirikania andu ani turamahe mbeca ndina ciringi 300 ngwigire hagu kunengera tutanathie muno thiini wa tafari turigo mothe turahe mbeca andu mbeca cia kumatirika Christmas nigetha mainuke na mbeca turabatara gwikora undu muthu tu witikire kuya thimu yaku thi ku M-Pesa wathi ku M-Pesa uthi gwa paybill wathi gwa paybill wandike 825454 account rimwe ikire Kameme wikire ciringi 99 wareke wikira ciringi 99 wikire okay we hau we na thina wa kimhuko urabatara gwitikira kuya thimu yaku thi ku M-Pesa wathi ku M-Pesa uthi gwa paybill wandike 825454 account rimwe ikire Kameme wikire ciringi 99 thiini wa TV ni yaku ni wikiri hau nigetha wikire ukigeragia ngwenda kuga atiriri ni undu tucokiririe tu discuss atiriri conversation ya andu acio ungithikirira moigaga atiriri ni muka gutwitira ni muka kwionania koguo hena kindu ararifa hena kindu na thina nakio na thina nari na gu succeed kwa mundu uria hena undu tungika ona ithu turathimitwo thiini wa family tuoneke kirathimo giki to gia kuiki ni gitu ithu tungitikira uki embrace ni kiu ni kiuria kia bata muno na he njamba ya kugeithia itagwo Jeremy Damaris na nari kuona shosho wao ndangirika ni ajira kugeithie muno na Jeremy ni mwandu aria twanakorwo nao na tukona Ngai akimarathima na okiuri ni kiu gwire riria Jeremy ndonire ajia guthii ugu akiuma Kenya ndonire nenja guteithia brother ciake kagurira uyu kamera agateithia uyu ajia gwika kaundu tondu hingo ciothe Ngai angigakurathima ri Ngai ndari arathima mundu kirathimo nigetha gituike gia kuitire andu aria angi Ngai akurathimaga nigetha utuike kirathimo tondu Ngai ndari aheana kindu nigetha ki benefit kio kenyewe no arikana turi okwanyu ndaheana example tondu wiki no tukoetwo nawe muno ngira andu na guku gwitu gicagi ni kwari na maguku meho marekagia makaria matumbi ikarekia nikio kiarekia no gikare itumbi ndie kana wonete uguo Reverend Alice na gatinio mukanye gacinwo gacinagwo mukanye riu ungigia kirathimo kwanyu utuike we niwe watuika the alpha and omega wa this family ri ni Ngai ni agagutinia mukanye kirathimo wagia nakio kindu kia mbere ni andu anyu family yanyu ni magire kuigua uritu ni uru muno mundu atona tha ici we urairukire na ngari na mutumia na ngari na kwanyu andu othe mena thina ciana cia brother yaku ituraga gicagi ciana cia sister yaku no makiro mandike wira wa nyumba kana mugunda waku uri ugairwo ku mari mage no ndungi moyo marehe nduka yaku kana woyo mwe ona handu akumurehe gwaku nyumba ri umutware college ciaku igithomo nake athomere ho urabatia nyumba kwambatia no tiga mami wanyu wakire no ikirathimo gyaku toke gutikire njugi o ngugi hau kuga hawiru gutire mundu koragwo ati ena thire wa uri ungi wa Ngai angikurathima nduri na thire wa andu anyu ati Ngai akurathima Reverend Alice ati riu wina thire uteithie brother ciaku na sister no Ngai akwete kirathimo kiu toria mandiko uga riria Juthufu athire agithia gikora Misiri kwina irio undu uria kire riria kwa amenyire kwao ni kwa hutwo the first thing that he did ona atanagira andu a Misiri agerire brother ciake na akigira baba wao
na akimonia handu maririaga koguo mundu rathimitwo ngugi ni undu wa bata muno wambe uteithie muciari waku nake nacio brother na sister ri matige wiru he wiru ukoraga mundu akauga ati riu niwe urakenda kwiyendithiriria he mami ni wakigurire mami na baba tiga kurakara aikorwo your sister ni arathimwo ri neno hoti wa gwakira baba wanyu ri rekei amwakire na mukenere kirathimo kiu nake arikia gwakira aciari ri ako brother yaku ena kana na ni karathoma na ndari no hoti mwere kana kaumuthomithirie you know taru rio nire kaundu karero ati ginya kuri arume nio chairman ya WhatsApp group cia guthi children's home no ni ateire mutumia na ciana ukona mundu ucio ri niwe urera andu send tumai tugathie rucio iturathi children's home fulani na ti uru guthi children's home no ciana ciake cie kundu kungira hoya utanathie niwe na ngai arathimia cio makoretwo magithima children's home no ugithiaga children's home ririkana the children of your brother, the children of your sister uria wigicagi utari no hoti umunyitirire ona gikonda kenaga ni kirathimo giaku ri mwana ucio ni innocent tukaga atiriri no choose kwenda nginya mundu ona ta kwendete tondu wendo ni uhubagira mehia ngugi no wikire nginya mundu wega ona konda renda utumane tu utume sister yaku akwa wenda kwendaga ena ciana matumire shopping mathie maria we kirathimo kia ngai we nakio na waria me wiru mamenye ni ngai urathimanaga na ngai ndangikuhe kindu thuire in this life ungikamena ngari ya brother yaku ngai ndagakuhe tondu endete ngari wikamena nyumba ya brother yaku ngai ndagakuhe tondu endete nyumba ungikamena kirathimo kirathimitwo na mundu ungi nie ni ngenagira murata wakwa arathimwo tondu ni njui ungikenera kindu mundu ni ake attractaga no ungemena kindu ni gikaraga araihu nawe muikara mukigucanagia koguo ungikorwo ni wakenera kirathimo giki sister yaku arathimwo nakio sister yaku angihika mbere yaku tiga bara kugo na muthuri ucio wake ni muici araikio kibogoyo mukora ucio ni muici ni wa wash ni muici tiga kurakara tiga kuigwa uru kenera kirathimo kiu tondu nawe he muthenya ngai nawe agakurathima koguo Christmas no tumitwe ihinda ria mundu gucenjia ngoro maundu mothe mandiko mauga atiri kwimenyera hari wimenyereri waku wothe ri menyagirira ngoro yaku tondu nikuo ithima cia moyo ciumaga koguo the other hand ungiakumenyerera nikuo ithima cia kuragana ithima cia wiru ithima cia kuitithania family ithima cia kurira mamu wanyu kamwira ona wona wajirwo ukite na ngari iyo he gathuri gakuru na haha hinyaga mahindi uguo niko ithima cia wiru ciumaga mundu kwa kumenyera ngoro yake koguo we uratuigwa December no nie hakwa nie ndikuga ha mundu ungi hakwa ndirahoire ngai ahe ngoro nene ya kwenda andu na utige kurakara tondu anga sister yaku ni augite ona brother yaku ni augite ona we hari maundu waugire utangienda tumenye gia na ngoro yaku murekera ihinda riri athi guku na mwainukana ndimuri atiri mutanaheana nguo na maindo macio mangi mega na ni mabata muno ri nako ni ukota kuinuka no sawari gia na ihinda ria kwira your sister my sister reke tucokie toria revende ari ciaugire wendo ria twathiuka karimbo toinaga mwaheire Jesu ki kizimasi twamuheire tururu nzimazi ndikane mwe nawe ndiwe kana wakoreire ngugi miakeo actually twathiuruka gwitu itura ithu ndiari kwa idio tariu muthe anake mathiuruka no kwagire uici mundu akinya murango-ini ni kumirithio twathiuruka tukaheo mitu gwi kundu yathiage karugirwo macaba cio guo ni jeshi ya itura ndikane kwanyu ni kwakorwo uguo reve andu anyiri ni twakoragwo uguo twathia tukiinaga uguo mwaheire Jesu ki mukaheo mutu guku mukaheo 50 mugathie mukagura maguta either rucio rucine kana utuku ucio uyu wa muru wita wake murekio caba cicio gwi kundu ciathiaga ikarugirwo tukaria tukiinuka rucine ithui imwana cia itura turite caba citu kahuna riu tikora kwagire uici kiwendo kiu kiari kuo ndiko jugire tono ke gucoka community-ini you can decide to bring it in your family. Thank you tugagucokeria ngatho cia mwanya muno tondu twanite hamwe ni thini wa tabara ya kuibanga turathii na mbeko tukiri horo wi gucokanira thiini wa mucii no turathii na mbeko tuki address maundu macio but also think revedaris tugika kuri no ona andu aria marathimitwo nao ni mabati gukorwo makigeria kwa kuiguithia aria ta meresa nigetha nao maigue me handu ni njiri tukudiscuss ugo tugicokereria but ne ngwenda ngorikania ati ni ndirakwira kwina mbeca ndiraheana hana ni wega ndiciheane nigetha wikare winacio na ndirahe mundu rawetikirie kwa thimu yake athi kwa mpesa athi kwa paybill andika 825454 account rimwe kira Kameme kira ciringi 99 arike wiko uguo ekira okay riu ndirenda twethe muhotani ria tumunengere mbeca ciake nigetha aikare nacio na muhotani utitagwo Benson Kimani wa Weru. Benson
Benson. Hello. Benson we mwega? Ndi mwega muno. Ndamũigua kũnene mũno nĩ njĩkĩrwo volume ka nĩgetha tũiguithanie nake. Hello. Hello. Chamo. Hello, nakusikia. Rĩu we mwana ũrĩkũ Benson? Niĩ. Ndĩũka gwakono wetagwo Thofiri. Kũrĩa Sopiri. Ndĩ kũrĩa gũndũ wetagwo Thofiri. Ndagwĩta nĩgetha ngũhe gathigũkũ. Kuma oro gũkũ gwa Kameme TV. Ati gwa Kameme TV. Kĩtahĩte no kũingĩte na ndumu na roto. Mani nĩ ngũingĩrĩte. Rĩu ndaheo ciringi 300. Thengio mũno. Nĩgetha ngũnengere ituĩke ciaku na ngwĩre congratulations. Ciakwa ciothe na thigũkũ ĩno. Na reke gwĩka nyũmba mathaa macio na ingiuma nja. Uma ndũgetĩkĩre gũikara nyũmba ĩna gĩtheri. Ndĩgĩikara nyũmba ĩna gĩtheri rĩu ndaigua ndĩna mbeca. Rĩu comoka gathiĩ mũrekio na congratulations. Mũkanengera rĩ? Nĩ igũkora rĩu. Thengio mũno. Aya, thank you, congratulations to Benson Kimani. Nĩ mũhotani witũ wa ciringi ingĩ na ingĩ ciringi 300. No ndigĩtinge haha gũkũnengera thutha wa ndagĩka cigana, kĩngũrĩ thutha wa ndagĩka cigana, thutha wa ndagĩka 20 kwĩna mũndũ ũkũhe ciringi 300 ũrĩa ũgwĩtĩkĩra kuoya thimũ yake athi kwa M-Pesa, athi gwa Paybill andike 825454 account ĩmwe Kameme, arĩkie gwĩkĩra Kameme ekĩre ciringi 99 na arĩkie gwĩkĩra ciringi 99 ekĩre okay. Ũrĩa ũrabatara gwĩkĩra thimũ yaku athi kwa M-Pesa, wathi kwa M-Pesa athi gwa Paybill wandike 825454 account ĩmwe Kameme ekĩre ciringi 99 nĩgetha tũgũcokere njoke ngũnengere mbeca maũndũ maku mothe makorwo me mega. Hena kaũndũ ngugaga na ndaiga nĩ tũkwenda kwa address nĩ atĩrĩrĩ, as much as nĩ tũkwenda kũblame rĩngĩ mũndũ ũroka kũnegena nĩ tondũ rĩngĩ nĩ mũkire kũnegena rĩ, no wega na ithuĩ ndĩkĩre ithuĩ tũrathiĩ gĩcagi tũtiriti mũndũ ũrĩa ta mũndũ, tondũ he andũ tũngĩmũtiriti tũmũprovoke rĩngĩ no ũkorwo mũranjĩka ũguo nĩ tondũ hanona ũkuga atĩa Reverend Darius? Hau ingiuga nĩ wega mũno we ũrathimitwo, we ũrathikĩrĩria kana we ũratuona ũtukũ wa ũmũthĩ ihinda rĩrĩ rĩa Christmas, tiga kwenda kũhana tarĩ kũnyerekia mũndũ. Ndiũ kana nĩ ũrona mũndũ ũhũtĩte agoka kũrĩra harĩa ũrĩ ũguo na nĩ arakũrora nĩgetha wone kana kĩrĩa ũrarĩa nĩ arona, na rĩngĩ mũndũ ũcio na nderegĩte kũrĩa, mũndũ ũcio rĩngĩ ona tũkuo ndarĩ, rĩngĩ wĩna nguo nyingĩ mũno mũciĩ. Ithuĩ tũrathimĩtwo rĩ, watua kũinũka kana watua ona akorwo nĩ itũra rĩrĩa rĩrĩ, oya nguo ta icio thiĩ nacio. Okorwo nĩ mũndũ ta ũcio ũragiana, no ũkorwo rĩngĩ agianaga kũrora ũguo akona to wake magĩthakarĩte, nĩ ũrakĩona ũrĩa mũthaka, amũrora ũguo akona rĩu sister akwa rĩ, ndona nowe ũĩ kwĩrora, nowe ũĩ kwĩmenyerera. Oya kĩndũ ũthiĩ ũrathimia andũ acio ihinda rĩrĩ rĩa Christmas. Akorwo nĩ kũmeta mete ũmacokanĩrĩrie, ona moria atĩrĩrĩ nĩ atĩa ũngĩenda gũteithie. No rĩu thĩna wa andũ aingĩ twarathimwo mburu rĩ, nĩ atĩ twendaga ithuĩ tũhane tarĩ gwĩcokanĩrĩria, nĩgetha wahĩtũka ũguo andũ makanjia kũrora ĩno ũcio ahĩtũka. Akorwo nĩ ngari ũka make sure ũrathiĩ ũkĩhũraga honi nginya kũrĩa gũtagĩrĩire nĩ ũkũhũrwo honi, nĩgetha itũra rĩmenye nĩ weka atĩa. Ũguo nĩ wega gũtuĩka kĩrathimo kũrĩ andũ acio, no gũkorwo ciĩko citũ njega nĩcio cigũtũma andũ acio magarũrũke. No gũkorwo iheo iria tũkũmatwarĩra nĩcio cigũtũma cione na sister yakwa na tondũ ndĩrona ate mwĩtĩi-rĩ nĩ aranjĩciria ũndũ ũcio ũkanjia kũmũgarũra o kahora. Ũguo ingiuga atĩrĩrĩ, mahinda maya ma Christmas rĩ, tiga kũrĩa wĩ wiki nginya othe beage. Tiga kũrĩa wĩ wiki atĩ nĩgetha kũiguĩkaga kwanyu no kuo ndogo ĩratoga andũ moigaga kũrĩa no kuo nyama ihĩaga. Thiĩ na kũrĩ andũ acio makuĩre gacumbĩ, makuĩre gacukari, akorwo nĩ karatũ mũgũrĩre, ona tũmĩtumba tũkĩrĩ kuo ndũmũgũrĩre, ona okorwo nĩ kĩratũ rĩngĩ no ũkorwo ekĩraga kara, akuona ũkĩhiũka na kĩratũ ta gĩkĩ kĩego kĩa ngũgĩ akarigwo my brother kaĩ gata twĩciragia nĩ ndatwĩciragia kana nĩ atĩa gũthia. So reke tũtuĩke andũ a kũmeka ciĩko njega, tondũ ciĩko ici citũ njega nĩcio ikũhota
uru ucio marona thiini witu. Thank you. Na nigwenda hena kaundu wake ukugwetete na njite kacomoke wega. Nindi ta muciari ri batie gwika ata ndikagwe mutego-ini maukoro ngigwa waciana iria ciina cio tondu nikengwire naguo mundu athia kuria kwina mawega na that is natural. That is natural. Batie gwika ati ciana ciothe ndirahota guciganania wina cio no tari uheaga kindu no taheaga kindu nigetha andu othe tondu ni responsibility yakwa riu me thiini wa Christmas gutigatuike ati mundu ratumo toci thitima ciora no uria yange maikarite oro haha ogo ugire ararazimiswa athia gathambie ngari no we ruci ni rokira athia agatwire mahuti agakame wewe ta muciari ubati gwikata nigetha ndukagwe thiini wa muciari mugiagirirwo igananie ciana ona mukiaria hau akorwo niwe mukuru na niwe utuire kuga nyuaga munania ithe wa ng'ania ukimwiraga ukwenda twike atia kumuria tukiuria ringi ni mburi irathinjwo ukamuria kwenda thinjirwo ha wala no amuini bovu agukwira mukuru haria ni ohega na ageta uyu ngi bro no riu ri aciari no meagia weherera ari angi riu ni umutuire ti kindu na mutuire nake ha kugo majibo mau mwanake uria wainire rwimbo na ni ndirucokagira muno rwitagwo mamitiga majibo wa subu ni wa subu inete ate gawo witwo kabuti inamete na nijigirire kabura na ndunginyona ta ndi mundu iganania ciana ona ndanona kundu muciari arera uyu wa guku gicagi we moko mateithie no mende nitukonana mathie ito ni we ni akubokerwo nyina akamuhoreria akamwira kanyamu ni ugoka nguhe ndukati ndukimathinia mundu ucio mubangire ona arakuria kuri ndungi ukwendaga mukuru ito ni we ni muri onana haria thutha kugo aciari no maguteithia micii endanwo matige kugayania ciana iria thomu iria itathomire tondu ni ma aria mokire na mabeca Nairobi magikamenya we murwaru we muciari uyu agutengeririe dispensary atumwerwa gutware Murang'a kana Nyeri aya magiuka marakorwo rikitie wira wa mami riu ni akomire kana ni agithondekirwo mwainuka kuguo gutiri mwana na riana ciana ciothe cigananio na ndakwira aciari maga kiundu kiu bara icio ndugucigua ini ni kuri na hope no macokanire tondu thiku ici nikengwire family itu turagia micamanie yo by the way ndituraga taru tha icio taru ndoka guku ndamba kuingira kuria town ni wega andu mamenye andu na makimenya ni njuka Nairobi ni wega ndi Nairobi guku by the way ndora Nairobi kuihurite o wake unlike matukuini matene irabu cihurite uguo ukariuka andu matarathie thiguku ni kuri mathiete na ni kuri meguku na gwiciria na githuku tukane dynamics cia muturire ura iracenjia tena andu ni marainukaga magathie sherehe after sherehe magicoka January ukamakora maihurite gwa sako mundu na gwa shairoko na kanitha ni hindi tukaga kwirwo na Reverend Harris pastor tuhoere financial breakthrough na ti financial breakthrough afata no kuhuthira kongosity ari aga ndaburirikania asa atari wono ngiuria Reverend kahe mundu mutumire kindu ri na message cia mathina tha ici itire kuo ona Sunday muthe andu matima kanitha ingi asa ti aingi na ni mararora githa muno no nginya urore githa check time ni turathi gicagi ni turagura nguo njeru nigu ahunjia matirikanagwo tha ici matirikanagwo ngiuge atiriri ngiuge na ithuĩ Ngai no mwega tondu riu na ithuĩ twamenye turirikanago tukimenya gwibanga koguo na ithuĩ twakorwo twĩiguĩte wega na we January ũgĩcoka bado tugakorwo twimenyete gwibanga nigetha mwehere breakthrough rĩu ũgĩũka kũnjĩra breakthrough nĩ gũkũria December warĩ kũ warĩ kũ December wacithambagĩria na reke ngwĩre mũhunjia acio nio wonaga na nikio maramenwo gicagi tondu ambire oya kahaya makamenye ni nie acoka thie akinya akiiga mirigo guo kwa nyina ari kambe ekambe kuria akagacie metha kwira andu matikanga ero aikimu ni ukire na kwaga maniki my cousin mutie you know agetotora kiumia kiu agicoka guka riu arakwira muhoere break na indi uringi ona muru wa nyina uria turagicagire aramucuthiriria kamurango-ini ka ba na arietirwo
akero ndukangie we ni tukuonanira mucii wamba wa mu embarrass wahota gukora kuoheirie na banga nona ona bara ingi ni ithu turarera tondu riri ungiikarire mucii mwaranirie na your brothers mwirane ku ni haha hitanu ni hamungienda njirigithie mbeca icio urathi kwira andu magacie tondu njiraga anake aya nini ningi ukihara acio nio makorwo makiuga uria wetotoraga ukimagurira ta wathuragwo makaria ni makwira wahana mweci kabandu anyu you know koguo na uthondeke ndugu muci na hindi no mundu ainuka gicagire ni time ya gucemania gu create those memories kugia na memories icio koguo uri ukuhota kuinuka mundu ni ainuke no wibange akorwo na tono rabatara gucokia cukuru ika budget tondu muthungu augire atiriri failing to plan is planning to fail koguo no nginya wibange kanyamo kau wonaga tondu andu angi marathie uguo akia maruga kwiganithia gicagi na waigwa wetwo chairman Ngugi wathi kwanyu gicagi wero chair umeingia mkurugenzi mkuu manager mhesh kiongozi riu waigwa wetwo uguo ni kanyamo kare wina koravoro ato mutimia ndana gwita kiongozi ugatiga wakiria gothe na jeshi kuria na nginya rent ndurihite kuria uikaraga na wakioneka tokoragwo na mbeca nyingi ni hari andu itekugweta gwitu to ringi megicagi matikarakare ni mani inspire guka Nairobi no ni ndarakarire muno tondu kiria manyonagia na uria ndakorire magika it was very different na njiro na marato na andu acio mutigeciria ati gwi kundu matua mbeca mite iguru angi mekaga maundu marito muno ni thaa ici maramwenderia guoya kuu riu guoya uria mwega ungiendia ni kuu kwanyu family ni kunyitanania andu acio anyu family utige wakirita memory he brother yaku he sister yaku he gicagi he mwana wa brother yaku ngugite riu andu amwe rimwe ni uraga ihe ku kihigi maguru matheri ugeciria gitigatuika mundu munene na kihi kiu muthenya umwe toko nikyo ikandika ciana ciaku tokoro uteithio waku niguo gatuma gituike gia bata koguo andu no mendane magitua itua nona ungithie na attitude that we can come together ira turanyitanira no tuiguithanie na no twendane ringi oguo mwerutire tondu kindu giothe ni kwiruta ona rumena andu mathia makirutaga kumena no kahora gukiranira na mwitio ni to my brother ndahuragira na gatatu ikire wa fatari na we ndungika atia no be the wise one ukira muthenya umwe ugi atiriri na thiguku ino ri reke ndinyihie hurire my sister ndimurie sis uhana atia niki utanoka kana ni uroka ona mundu umwe ajiri that conversation nigetha kwire ni ndikuhota guka kana ni ngohota guka you know mwambie kwaraniria uguo na andu mangiambiriria itua ria mundu umwe ni ricenjagia maundu mothe mundu umwe atue itua atiriri nie ni kwenda gucenjia ona ni njeherie mwite to wandu aria bena mbeca ona kuri andu matari mbeca jigwa wakia makiuga angangai ni athuire ki mwite haria andu aria atatu ngai athuire andu muthini mwitei na gitonga ki maheni na kiumbani gikuru riu menyere ndugakorwo wi kimwe gia icio tondu guti mundu enda gwita mundu ati ni muthini bati hindi ukoragwo wi na ibataro nduri na mbeca no ugakorwo ni ura resist kuri andu maresistaga nginya guteithirio ciana kuri andu maresistaga guteithirio ciana ni ona my father rimwe he andu mokire gututeithia na ndingitigira ngiuga uguo kimera mucokere o hau nie ndire na thina kwenda ndi kabisa na ni twabatarite guteithio at that time nona tondu ni araigua atiriri kwanza hari kaigo kanyitaga arume kamwiteo nikiona nginya kanitha-ini matithiaga he mwiteo nyitaga mundu rume ena thina nginya ciana ndahota guthomithia no to ni araigua ati ni aguthomithio ni sister na ugikoyo-ini tene angahikia anga matire meka atia hiyo ndo ingi andu mareigirira citari na kuria iri akerwa anga ndungiteithio anga ndungi nie njiraga mundu onako ni nyina wa mutumia waku wi no hoti na ithe na ni marakora ni maguguteithia we tigori muteithio kawateithio gukua gwaikara uguo na thina guteithika naki onako ni sister ya mutumia ati ni kuoneka njikariro riu utari muikarire thio hana mundu mukithire tiga mwitio tondu ngai ndegutuma uture thina-ini ucio ri who knows kana rucio ciana icio wateithio ciana ciaku nayo wateithio ni ugakorwo mutongu mateithie kai uyu wa ngai wa rucio wa ngai nduwe by the way tiga kuresist na ni umuthi ni kwenda kwaria muno andu aria maresistaga wendo makaresist uteithio to kuri andu maregaga ni undu wa kuigua maihuririrwo ni uru ngoro ni ngumera rekia uru ucio rekia uru ucio mami tiga kurakarira your son Tony ahikanirie
riu uramurora manyiro muiritu uyu anorete ate urenda hinje wiki ate ake ndureke aiko muriu ni ahotete kumunorithia ndureke amunorithia urarakarire no kunora muranora na ciana cigana tumikebe na ni no kuhutira guku tiga kurakara itho na ndwari hindi yaku na mundu waku ithe ndwa oria either ulifurahi ama kilikuraba ulikuwa na wakati wako choice yako wewe sasa wacha huyu afurahie na moka gicagio ugo wake amauga othe ni maheo wira ako ni mugunda twende sisi wote good ako ni ndakamaga ngugi ni ndige my brother akoro muthenyo ucio ni ndiko ni ura mukuru kugira ni njukire ngame ni ndige kuoneka ndi special ithe ndio igukama ni njukire ngame gutire mundu tangithia haria oe matumbi oke aruge sister ni atige kurugithio cai arutitio wira ona inyukirai ona guku Nairobi ni murugaga thank you haya tugagucokeria ngatho rwambia kurakara riu oh yeah ni Merry Christmas tona kwina aciari na maroraga muka wa muria kora ni arakena muno gukira uria we yakenirie akaigua ni akamurakarira na ni wageithio ni Diana Kamande na Pure Therapist majira nguici Merry Christmas thank you so much asante sana nejoi thutha wa ndeka ithathatũ kana ithano kwina mundu ngwe ciringi 300 na ciringi 300 ciha nigetha ngunenge nigetha wikare winacio urabatara gwikora undu muthu tu we urabatara woe thimu yaku thiko M-Pesa wathi ku M-Pesa uthi gwa pay bill wathi gwa pay bill kwandika 825454 account mikire Kameme wari kwikira Kameme wikire ciringi 99 warikia gwika uguo wikire okay origira batara kuya thimu yaku thiko M-Pesa wathi ku M-Pesa uthi gwa pay bill wathi gwa pay bill wandike 825454 account mikire Kameme wari kwikira Kameme wikire ciringi 99 thutha wa kaida gatare kunene tuke tukunengere mbeca tukirikagiririe nigetha gutigira maundu mothe ni matuika maukoro maikinyanira ero ne season iria ahonoki ni hari gicunje kinene kia ahonoki ni mekunoga ni megukigwa ona thaici mekura icagi niyo mararuria mari ariu makiugaga ni Jesu maranyua kuga ate mutungati ndukigwete kaundu kanini gutanda jitara mere nywa ifiu ni mugatukora ngwenda kuga undu ngugite umuthi kanitha-ini thiini wa Efeso 5 muhari wa 4 wa 3 na wa 4 ri ndimeririe atiriri na noguo ndirera muthikiriria na aria maratwirorera kiugo kia Ngai kiroiga gatagati-ini kanyu gutikagwetwo kindu gitagwo tharia na miario ya urimo na ya urathoni wathoma Efeso 5 ithatu guthi uguo 3 na 5 hau ni ukuona uguo niguo kiugo kia Ngai kiroiga riu ndirenda kuga atiriri ndimeririe atiriri ndukae kumagara uthi gicagi uthi ukanjiririe gwika kiria Ngai aroiga gitikagwetwo ona ti gwika Ngai aroiga gitikagwetwo uhoro wa utharia niguo kiugo kia Ngai kiroiga na miario ya urimu na ti ni ndiroiga ni guti mundu muhunjia tiguo kiugo kia Ngai kiroiga miaria ya urimu na itheru miario ya itheru ringi ritakenagia Ngai ndirenda kuga atiriri gutananyitana to ni njui ni kuri andu mainukire na ni magoka moige mwathani agocwo we kuu mucii umenyerere maundu macio uhoro wa guthie kuga na ndamera ringi na no uthie gatura-ini kanyu ni tondu ni urenda guthie uguo na ka jeans kau uragurire ina ga t-shirt kandike kaundu haha uguo ni urenda guthie ukioneka kuu mutai-ini ndugathie kuingirana na andu aria mutari athiriti imwe akorwo ni micuba yo tiga kunyua ugagicoka guka gutuhe wira muritu twanjie ningi gukuma ndaimono tutoe ndaimono gutari to niwe uthire kwigiririra uguo ni ndenda kuga atiriri ihinda riri mwainuka gicagi ndukae ku compromise don't compromise your faith akorwo ni winama wi muhonoku ndukae guthie kwineana moko-ini ma ngoma tondu ngoma ni etereire one uria ukwi behave ihinda riri ria Christmas ni kaba uthie ukiraga andu njohi ino ihinda riri ria Christmas reke tuthie tukihunjagiria andu tumere uria Jesu uyu muraria iguru riake ri na by the way kwiragwo ni mwana kana ni gakenge ni gaciare gutire gakenge ni gaciri to riu ni njiragwo ndi mwana thaa ici ndire mundu mugima na kiugo kiroiga thiini wa Isaiah chapter 9 ikoiga atiriri
mwana nĩ tũnetwo nĩ mũciare kũrĩ ithuĩ no asan nĩ tũhetwo ũguo rĩ tũmenye atĩrĩrĩ ona tũgĩkũngũagĩra tũkiuga nĩ gakenge rĩ tũmenye ti gakenge rĩu nĩ mũthamaki wa thamaki na nĩ aroka gũtũcirithia nĩ agoka gũtũtuĩra cira ũguo rĩ ndũkae kũneana ũhonokio waku nĩ ũndũ wa cabaci ningĩ ndũgakenerere birthday rĩrĩ ti yaku nĩ ya Jesũ ũguo no ũratinda ũkiuga birthday ya Jesũ na ũrĩa ũrakenerera nĩ uona nĩ mũthamaki ona mũtirĩ ndũgũ nake na ndũgũĩ ona no ũkorwo ndũkamuona na nĩkĩo haerwo atĩrĩrĩ Ngugi o hau athoma atĩ nĩ mũheani kĩrĩra wa kũgegania na nĩ wa thayũ na ũthamaki ũgakorwo ciande-inĩ ciake no Jesũ we ona gũciarwo gwake rĩ he has taught humility all through na maandĩko marĩ Proverbs 22:4 ndindaga ngĩcokera rĩ maugaga humility gives you a name humility gives you riches uri hau point ni uri hau ri where do you think you want to celebrate Christmas tigwe fati go celebrate atiriri Ngugi na ni ngukaga ha humility angĩkorwo aciarirwo ina major maundu make mothe ni monini ri thiu tigiagirwo tuthi mucii tu celebrate na humble way niki gutuma arume ni hindi athire kunywa njohi ria nyingi tene Jesu ara celebrate niguo ethire kairitu karia kanyoroku kanyoroku ona arahenia mutumia wena ciana ikara imuci ndathi kuona cucu wake anda Kale kairitu athie gutungata 28 you see cucu wake anda ni gacui na riu rucio roke na ngano ngiambata kirima gia gwa cucu ngari iracoka hurururu riu watongorio ni utharia watongorio ni unyui maheni riu Jesu muronanira riu kaba guki celebrate Jesu no ria kwagirirwo tondu riu angigikorwo twathie gutharia ri nĩ twahunjia Jesu na kwanja ti atĩ no arĩa matarĩ ahonoku acio matamũĩ nginya ũguo wauga aya ahonoku nao nĩ mathi kwĩhiũhĩria rĩu magĩcoke moke mauge mahoerwo nĩ mahĩngĩcirwo nĩ caitani onago na ndĩraga andũ Jesu angĩũka December rĩ angĩthi na andũ atarĩ kwĩna mahoya tugaga kũrĩa tuga wĩtagwo mugĩre wa ũheri January niguo tugakiuga mugire wa uheri da ukinyotoka na gucithambia tugacokeria ngatho cia mwanya muno I think ndona mathani matucengerie muno na ngwenda kuwishe kuhe mundu wothe maybe an opportunity ya gusend Christmas greetings na maybe gukiugoro kaundu kegi Christmas nawe muroreri tukirikiria haha hena mundu gwe ciringi 300 koguo ni wega witikire kuya thimu yaku thi ku M-Pesa wathi ku M-Pesa thi gwa paybill wathi gwa paybill ukwandika 825454 account ni mwikire Kameme wikire ciringi 99 rini uria nira riakwa ria muthia rigi uhoro wigi Christmas tondu ruga kengeri gwakiria kuyo gucia no turotiga kenge ni mundu mugima uthamaki wi ciande ciake we thimu yaku thi ku M-Pesa wathi ku M-Pesa thi gwa paybill wathi gwa paybill wandike 825454 account ni mwikire Kameme wikire ciringi 99 thutha wa kahinda gatari kunene njuke ngunengere mbeca nigetha turikiririe hihi no twambiri hare mutungatiri ndegwa buru wicikire kuya mweke uyu tondu Ngai ni atuhe mweke wa gukorwo twi haha especially Christmas yuka kuingira tondu yatigedeka cigana ona ukihane ndumiri yaku ya Christmas niĩ wa mbere ngwenda kumwendithĩria thigũkũ njega ya Christmas otoguo turirikane nĩ gũkũngũĩra tũrakũngũĩra mũthamaki wa thamaki na ihinda rĩrĩ nĩrĩo rĩega rĩa kĩheo kĩrĩa kĩnene mũno ngĩhe mwene birthday tondu birthday ya mũndũ nĩ mũndũ ũcio ũkenagĩrĩrwo kĩheo kĩrĩa ngĩhe mwene birthday ĩno nĩ kũririkana gũthiĩ gũteithia mũndũ wa hau hanyu itũra ũngĩgĩa na ũndũ ũngĩmũteithia nĩ kuohera mũndũ ũcio wanyu especially a family member wakuhĩtĩirie nawe woka wahoya ũrekeri ndũkagĩa na ngoro nditũ wĩtĩkĩre kũreka mũndũ ũcio ũngĩ kĩu nĩ kĩheo kĩnene gĩkĩrĩte kũgũrĩra mũndũ mĩtu na cukari na indo icio ukimugurira ni njega number 2 uthie uteithie mundu wina thina na wambiririe na uria wi kwanyu we wina muciari tigira akondu nahota guthie ni wamuhurira gathimu muthenya wa rucio umwire mami ndakwendithiria thigũkũ njega no mutumire kindu ndukamwendithirie Facebook aciare itu aingi matire Facebook mari na kuria micini koguo umutumire kindu no muhurire thimu wako wina brother kana sister muhurire thimu mwaririe na iko mutiaranagiria no mutumire ka message umwire nie ndikoragwo na uru na ndiratuire itua
ritũ twendane na tũtwarane wega. Njoke ngirikiriria ndimwire ni hunjagirie kũrĩa itũra rĩa Ruiru harĩa bypass no ngenda kunjeria social media ciakwa ciothe ndegwa Bull Kenya. Ndume ngeithi cia mwanya ringi kuri Diana Kambande, Ngai amũrathime muno. He mutumia wetagwo Elizabeth, tumwetaga senior girl, mami wetagwo Mary Wahu wa Kariuki ari kuria Ndenderu, ageithike muno. Hari timu etagwo ngwataniro ya wakeri, mageithike muno. Iyo ni timu ina andu a kuria Gacie aingĩ ome mwena wa UK and around the world. Ni kuri na timu ingi arata akwa muno metagwo Homeland Pool Players. Ndiwe kana ni thakaga pool nie. Tukoragwo na gikundi kia arume ta 100 mageithike othe. He mundu etagwo Karanja wa Micibi anjira ngugeithie muno haria Homeland. Na geithie ari othe tutungataga nao kuria priesthood, nyambitie na my bishop Dr. JJ na Reverend Sir James, Reverend Mwangiza Kayo, Bishop Muthe na tungatiria acio angi othe ndimwenderere thigũkũ njega eroreria itu aria maturumagira online. Mundu gwitwo Chamo ugeithike muno Chamo, Merry Christmas. Mundu gwitwo Mushai ona andu othe a Kameme, fraternity ya Kameme, Ngai toro murathima ni tumwendete othe inyu othe ona ure ndariganirwo tunawapenda sana. Mungu wetu awabariki. He murata wakwa muno urandumite na ngeithi wetagwo Kariuki wa Together as One and Comfort Homes aranjira ngugeithie muno. Koguo mwamukire ngeithi cio, Ngai amurathime. Social media ni Ndegwa Bull Kenya. Happy New Merry Christmas, Happy New Year and God bless. Namba yaku ya thimu. Namba yakwa ya thimu ngenda kunjariria thiini wa social mitambo-ini WhatsApp na thimu ni 0721 151 743. Oro ringi 0721 151 743. Gabi toro murathima. Merry Christmas and Happy New Year. Thank you. Ni mwageithio ni Bishop Jane King'ori ekuria bũrũri wa Zanzibar. Bũrũri etagwo Kiwega. Tondu nikuo nani ndaima ndathi haha nikuo ndirathi ndacomoka haha nikuo nguthie Zanzibar. Njui ni muraga gutikora gwitikia nganja no ndungi gitikio ri andu othe. Nikuo nani ndirathi ni kumwetukira hau uguo. Reverend ndu kiugi uhoro nayo kihanda ndũmĩrĩri yaku ya Christmas. Ni kwenda kwira andu othe aria megutwĩroragira muthenya wa ũmũthĩ Merry Christmas and ndikuga happy New Year tondu happy gikeno rĩngĩ nĩ gũcanjamũka ũrĩ muhoro ũcio ũgathira. Nguga a blessed New Year, mwaka mũrathime wa 2024. Njoke wichere ciana ciakwa nĩo Ruce Wanjiru na wajukuu wangu na kijana wangu ekuria USA, ndimawichere a Merry Christmas. Grace Chapel Kiwanja, Grace Chapel Donholm, na zaidi ya yote our Bishop Jane King'ori aria okuria Zanzibar ndaigua riu nikuo akiri na wagikinya kuo mugeithie umwire hai ne njui wi kuu umwire hai ni twamugeithia muno. Njoke ndingiriganirwo ni kuwicira Boniface Kiguru na mundu gwitwo Eliud Kinyua. Ni andu manyitagirira muno kuria kanitha-ini na kanitha wothe wa Grace Chapel haria mari kuria Kiwanja. Njoke wicire aciari akwa Merry Christmas. Thaisi no ko ni makomire ni ngumerite ni ngukorwo guku na aria tuciaranĩirwo na ndimere ni ngumacokanĩrĩria na haria hihi ingikorwo hitĩirie mundu andekere. Na onawe muthikĩrĩria wa mwĩroreri wa Kameme TV, ndirenda ucambaze wendo, tiga gucambaca ciugo itarĩ kĩene. Wona wathiĩ kũu ona okorwo kwĩ mũndũ wamenanire mĩaka igana, thiĩ ũmuonie wendo, thiĩ ũmwĩre akũrekere, nigetha muthamaki ũyũ tondũ niwe tũra celebrate rĩ, angĩũka ta ũmũthĩ rĩ, ndũgatigwo nĩ ũndũ wa kaũndũ kanini. Merry Christmas and a blessed New Year. Namba yaku ya thimu. Namba yakwa ya thimu ni 0728 679 041. Nigucokera 0728 679 041. Njĩtagwo Reverend Aris kuma kuria Kiwanja Grace Chapel. Thank you so much. Mbere ya wakia maugite Merry Christmas ni wega nyambe heane mbeca twinacio haha. Ndatirangirira mundu kwina mundu gwe ciringi 500 ni wega ndimunenge nigetha ikena mbeca ciake nigetha gakingi gaicirwo naguo muhuko wake guciarwo mbeca.
urabatara ura woire thimo yake athi kwempesa athi gwa paybill andika 825454 account rimwe kira Kameme kira ciringi 99 cha mutu negirie muhote tumunegere mbeca ciake nigetha nake akungure Christmas na njira njega. Mercy, Merry Christmas. Kayo komire? Yesu araciarwo wi toro? Yesu aguciarwo wi toro? Kana we kana kuga we nduri na wira-ini guciara-ini gwake we uthie na mbere. Ndagwita na ihenya nigetha ucoke toro ndikwenda kuiga muno ri. Ngwire Merry Christmas na hena tubisa ndane yo kuma kwa Ndumu na Roto. Ciringi 300. Thank you muno. Na ngwire congratulations. Amen. No gena thiguku njega na Christmas njega na twakuna na mwaka uyu turere mwaka mweru. Merry Christmas. Niguo. Na Happy New Year. Thank you. Asante sana, thank you sana motani witu wa ciringi 300 tamarithira tiga kuhanda. Congratulations. Wake madugi horo na ukireheane ndumiri yaku ya Christmas tondu thaa ici uri twi Christmas riu thaa ici ni turugire gaciarirwo hakenge gaciarirwo ni ngwenda kwira andu othe Merry Christmas and a prosperous New Year na njoke ndimere ma celebrate responsibly otoguo twerana mundu akorwe na meaning ya go celebrate no ni ngwenda specially ku wish acio tuciaranirwo Jane Peter Gitonga na thuri ao na atumia ao tondu ni njui ni tukoragwo tuiguaine mucii ona riu twina ka get together hau bara tutikoragwo na ni mami to nake ni amenyire gutwika ati urathi kuruta kamutwe akaguthu na tukaiganana koguo ingienda kwira mami Ngai amurathime she's 83 no ahotete gutuiga akurite ritho na ngakenera uhoro ucio na ciana ciakwa nacio na arata akwa ta mutumia uria tugemagia na matonyo maya etagwo Jabi boutique yake etagwo Felsam yo matutumagira na tugaikara wega Ngai amuhe thiguku njega ona ndina murata wi kundu gugwitwo Jerumani ngwenda kumugeithia tondu ndi ndamugeithia hetagwo Gitau ngwenda kumwira age na thiguku njega na mwaka mweru mwega na Ngai amurathime amuturie arata kothe ni njui ni mandorete nginya Bishop Jane ni ngumugeithitio mbere na ni ngwenda na Grace Beauty kumugeithia ora ndugamiriire uhiki no amuonire ngirugama ni arugamire riu ni ngwenda kumugeithio nake na ari othe maragituthikiriria tondu ndi arata ingi ndingigweta umwe Ngai amarathime na monekanire social media jitagwo Councillor wa Njiru Kiama MC Councillor wa Njiru Kiama kana wa Njiru Kiama no TikTok ndo TikTok ni jitagwo wa Njiru Kiama official. All right. Na namba ya thimu ni 0722 822 928. Thank you tugagucokeria ngatho cia manya muno na Bishop Jane King'ori ono kiri kuria Kameme-ini kuria Zanzibar kimenyo na tukiri guku na cha mundu wa gitutigie uguo no gitwikiria gathi guku na no tukuga Ngai ni Ngai tuguciarithia. Thank you so much tugacokia ngatho cia manya ni kwenda kuya mweke uyu nigetha ndikimucokerie ngatho cia manya muno tondu wa gwitikira gukorwo mukite thiini wa studio citu na nitukenaga muno hingo ciothe ni tondu wa wendo wanyu ngoro citu ni ikenaga muno tondu wa sacrifice na mutuheaga ni ngwenda kuya mweke uyu gucokeria guest othe mumarugamirire haha aria makoretwo magiuka tabarira ya kwibanga kuma hindi twambiririe kwibanga miaka mingi muno mithiru na mwaka uyu kuma hindi twambiririe January in fact twambiririe January 1 ni ngwenda kumucokeria ngatho cia mwanya muno guest andu aria mokaga guku nigetha gutigia ni twa build andu na njira njega ni ngwenda gucokia ngatho cia mwanya muno tondu oguo na aria matari guku aria othe mokaga guku guest itu othe handu-ini ha producer wa program ino gwitwo Charles Chamo mwitikire kwamukira ngatho citu tondu ninyu mutumaga tukorwo tugithi na mbere ukona kwibanga gakorwo ati niyo tabarire tongoretie thiini wa bũrũri witũ wa Kenya horo wigie families ni ngwenda kuya mweke gucokia ngatho cia mwanya muno tondu hau uguo tukinyitie ni ngwenda kuya mweke uyu
ucokerie mafans maitu ngatho tabarĩra ya kwĩbanga nĩyo tabarĩra ĩrĩa ĩkoragwo ĩkĩrorerwo mũno gũkũ ũtukũ nĩ mafans maitũ nĩ matwendete mũno nĩ njũĩ na mwathi na kũrĩ maigua makiuga nĩ mendete tabarĩra ya kwĩbanga nĩ ngwenda kuoya mweke ũyũ ningĩ ndĩmũcokerie ngatho inyuĩ mũtakomaga inyuĩ mũtanoga nĩ gũtwĩrorera Ngai witũ amũrathime na mwĩke wega nĩ tondũ wa ũguo mũtwanĩte hamwe na ithuĩ rĩu ũmũthĩ nĩguo tũgwĩkĩrĩra tabarĩra ya kwĩbanga mwaka-inĩ wa 2023 nĩ ngwenda kuoya mweke ũyũ nani personally njoe mweke ũyũ ndĩmũcokerie ngatho mũrĩa mũtwarĩte hamwe na ithuĩ kuma hĩndĩ twambirie tabarĩra ĩno ya kwĩbanga na ndĩmwĩre na next year no tũgakorwo haha thĩinĩ wa tabarĩra ya kwĩbanga nĩgetha tũte gũtwarithia kuma hau twatiganĩra mafans othe nĩ ngwenda kuoya mweke ũyũ njokerie management yothe ya Media Max nĩ tondũ wa gũtwĩhokera mweke ũyũ wa gũka gũkũ gwa Kameme nĩ ngwenda gũcokeria ngatho othe management specifically nĩ ngwenda gũcokeria Charles Chamo ũrĩa nĩwe producer wa program ĩno nĩgetha gũtigĩra atĩ program ĩyo nĩ ĩkoretwo ĩkĩflow mwaka ũyũ wĩ wothe nĩ ngwenda kuoya mweke ũyũ kũmũcokeria ngatho cia mwanya nĩ ngwenda gũcokeria ngatho technical team arĩa motigagĩrĩra ũguo mokĩte ũguo airĩtu mwanya na bata mwanya nĩ ngwenda kũmacokeria ngatho na mwene ũyũ wĩ haha wĩtagwo Davie na mĩaka 45 ndarĩ arahikania ndiũ etereire kĩ na ndigwĩciria nĩ tũkũhinga mwaka ũngĩ nĩ no tũmũtigĩre kĩrumitiga no nĩkĩo tũtigane nakĩo so we want to thank you nĩ tondũ wa gwĩtĩkĩra gũkorwo mũtwanĩte hamwe na ithuĩ nĩ ngwenda mweke ũyũ wicire family yakwa mami witũ kũrĩa mwena wa Kĩmende na sisters ciakwa nyina na ithe wakwa ime kũrĩa mwena wa Mũngũiri na brothers ciakwa na arata akwa othe mani supportaga nĩ mwega ngĩtũtindaga na inyuĩ YouTube kũrĩa kwa gwa Karanja MC nĩ ngũmũcokeria ngatho cia mwanya mũno kũrĩa guothe mũnyagarũkĩte nĩ ngwenda kũmũcokeria ngatho cia mwanya mũno na tondũ ti kwĩgaya ndĩregaya tondũ mũndũ ũguo nĩ athiaga ũguo nĩ ngwenda kũmwendithĩria Christmas njega na mwaka mwerũ ũyũ nĩ ndathimi cia Mwathani Ngai angĩkenda no nĩ kwagĩrĩire atũhe rũtha tũgatũngana mwaka mwerũ wa 2024 no nĩ ngwenda kũricognize family ya Josephat Mũtugi Gĩtheme kũrĩa mwena wa Baricho Kirinyaga Merry Christmas and Happy New Year nawapenda sana thank you nĩ tondũ wa gũtwĩrorera na arĩ othe matwandĩkĩra nĩ ngwenda kũmacokeria ngatho cia mwanya mũno no nĩ mũno gũthoma message cianyu ciothe no nĩ mũkoretwo mũgĩtuonia wendo mwaka ũyũ wĩ wothe mũtuonetie wendo mũnene mũno na nĩ njũĩ maũndũ mothe no megũthiĩ na mbere gũkorwo makĩgacĩra na ngamũcokeria ngatho cia mwanya mũno nĩ tondũ wa wendo wanyu ũrĩa mũthia na mbere gũkorwo mũgĩtuonia Merry Christmas and a very happy new year nĩ ngwenda kũria mũtungatĩri Ndegwa Mburu wĩtĩkĩre gũtũhoera na ũcokerie Ngai ngatho nĩ tondũ wa ũguo twanĩte hamwe na ithuĩ thĩinĩ wa mwaka ũyũ wĩ wothe na ningĩ ona tũkĩhoyagĩra new year tondũ rĩu tabarĩra ya kwĩbanga gũkorwo gũkũ mwaka mwerũ tondũ na no akiwa ndĩragĩthiĩ bũrũri wa Zanzibar sinione hivi wale walikuwa nasema sitaenda bali hapa ni wapi huko naenda ni wapi all the best wagĩkinya kĩithie our mom no mwĩre afurahie no kimenye maandĩko maigago na faith no ĩkĩrutaga wĩra nĩ maũndũ marĩa merĩgĩrĩirwo okay kaba kũmaria nĩ magoka kaba kũmaria ni ndũ wakinyone kũu gĩcagi nĩ tũgũcokeria Ngai ngatho mũno reke tũhoe Jehova Ngai ithe wa Mwathani witũ Jesu Kristo Ngai witũ twendete Ngai ũhĩrĩirwo nĩ tha nĩ twagũcokeria ngatho na twagũtĩĩa tũrĩ thĩinĩ wa studio ĩno Mwathani nĩ tũkwenda kuga nĩ wega ngũmũnogoci nĩ ciaku Jehova Ngai otoguo Ngũgĩ auga nĩ twambĩrĩirie tabarĩra ĩno ya kwĩbanga mweri ĩmwe wa mwaka ũyũ na nĩ twanĩte na ithuĩ Mwathani nĩ kũrĩ andũ twambanĩirie nao mĩtũrĩre-inĩ itũ who are no longer there dear Father no ithuĩ hatirĩ ũndũ tũgwĩkĩte no tha ciaku tũiguĩrĩire nĩ twacokia ngatho nĩ ũndũ wa kĩheo kĩa muoyo nĩ ũndũ wa kĩheo kĩa ũgima wa mwĩrĩ twauga nĩ wega ũngĩrogoco no ũngĩrokumio kũrĩ arata aitũ mathiĩte mathibitarĩ na makauma acio Mwathani twĩna ngatho cia mwanya nĩ ũndũ wa ũguo twĩkĩire kũrĩ angĩ tũnyuĩte ndawa na tũkahona twĩna ngatho cia mwanya ona kũrĩ angĩ mataingĩrĩte thibitarĩ kana makarwara mwaka ũyũ twĩna ngatho cia mwanya gũtũmenyerera kũmenyera ciana citũ kumagara na gũcoka nĩ guoko gwaku twauga nĩ wega Mwathani na rĩu Jehova Ngai mũthenya wa ũmũthĩ tũraria tũrĩ mũthenya wa Christmas tũgĩkũngũĩra gũciarwo kwa mũhonokia witũ ũrĩa wareire ũtheri ona thayũ ona gĩkeno thĩinĩ wa thĩ ĩno Mwathani nĩ twagũcokeria ngatho nĩ season ĩno kũrĩ ona matarĩ na mbeca no nĩ tũkwenda gũkena nĩ tondũ season ĩno tũthikũmĩkenera nĩ ũndũ wa mbeca iria twĩna cio kana ũtonga ũrĩa twĩnaguo no tũkũmĩkenera nĩ tondũ thĩinĩ witũ nĩ twaciarĩirwo mwana nake ũcio nĩ mwana wa kahĩĩ namo maandĩko makauga atĩ ũthamaki wothe ũgakorwo ciande-inĩ ciake nĩ twacokia ngatho na twauga nĩ wega tũgũcokeria ngatho na njĩra ya mwanya nĩ ũndũ wa Kameme TV ona fraternity yothe Mwathani ya Media Max makoretwo marĩ andũ amagegania gũteithia families ona gũteithia mĩciĩ oro marathima no meke wega Mwathani kuma management ya igũrũ nginya o arĩa marĩ thĩ mũno makĩria o mũndũ mũrathime tũkĩririkana Mwathani na njĩra ya mwanya our producer njĩra ya mwanya mũno Chamo Mwathani o hamwe Mwathani na mũtabarĩri witũ Ngũgĩ wa Karanja oro marathima hamwe na family
imĩrĩ ciao thĩinĩ wa rĩtwa Jesu Kristo. Rĩu nĩ kũrĩ na mwĩroreri witũ Mwathani ũratwĩrorera hwaĩ-inĩ wa ũmũthĩ, ũngĩ rĩngĩ nĩ ngoro yake ĩinamĩte agereire ruo Mwathani, we Ngai ũinamũraga ngoro cia andũ aku, ũromũririkana aririkane kĩoya ũkiugaga atĩ nĩ ũratwĩciria meciria mega na ma thayũ. Rĩu twaria kĩrathimo gĩaku Ngai, ona tũkĩingĩra mwaka wa 2024 wega waku no tugi waku irotũrana hamwe na ithuĩ na mĩciĩ itũ Mwathani, ona bũrũri witũ twaũneana kũrĩ we. Nĩ kũrĩ andũ Mwathani tũkoretwo tũhinyĩrĩrĩkĩte, tũgakorwo Mwathani tũtarĩ na mbeca, maũndũ makaritũha, kũrĩa ciana maratwara ciana form 1 othe twamarathimithia moko-inĩ maku. Wega waku no tugi waku itũigane. Tũgũcokeria ngatho nĩ tondũ nĩ tũkũrũgia mwaka wega nĩ ũndũ wa wega waku, na no tũgacemania haha rĩngĩ Mwathani, na thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Ngai the Ngai Mũriũ ona Roho Mũtheru twana twetĩkia. Amen. Thank you. Tukamũcokeria ngatho cia mwanya mũno na mũkĩgĩe na thigũkũ njega mũgĩcoka kũrĩa macinani. Nĩ ndĩrathi kũrĩa gwitũ Rari, by the way tũrĩa gĩcigo kĩmwe kĩa ũmbunge gĩtagwo Rari, na nĩ njũĩ maũndũ no megũkĩagĩrĩra. Ĩwe kwanyu wa kĩama nĩkũ? Ciaro witũ nĩ Kangema. Kangema kũrĩa Mũrang'a. Wow, a beautiful place. Kaikarware. Thank you. Burut kũrĩa barabara. Kũrĩa barabara itũra iciĩkaga atĩ. No rĩu nĩ thondeke wega withango. Gwitũ nĩ na Rumoro handũ hetagwo Tegethi. Tegethi. Na wewe waka rĩngĩ thi. Na itũra ritũ rĩtagwo Tegethi. Gata location kau kanini gagetwo Mũrũngarũ na ndĩ waka rĩngĩ thĩ nĩ wakĩona kũhana wanyitanire. And we thank God. Thank you. Asante sana. Thank you. Tukwenderie utuko mwega na Christmas njega. Merry Christmas and a Happy New Year. Thank you. Thank you so much. Asante. Ni wega muno. Thank you.